ino ya wonjoria wa bururi kuri na thoko makiria thoko iria nini iria cietagwo kana iria cietagwo open air market ni kuri na thoko makiria ma 20 kuri na thoko iria nene makiria 23 na ni kuri na thoko iria ciekuria matura-ini thoko cia toy thoko iria ciekuria uguo matura-ini gwetagwo informal markets makiria ya igana rimwe uguo ni kuga mamilioni na makiri ma andu makoretwo magitungana guku kumatha uyu akarehe kiria araruta mugunda uyu nake akarehe kiria ki muhuko nigetha agure kiu kiauma mugunda uguo nikio umuthi turamurika ngucanio iria cikoretwo thoko-ini citu na tuguthie kinyagia thoko iyo i hau haku ni amu andikitwo mohoro mari matura mothe mahurite kambi nigetha gutigirira ati tafarira ya uge waku onawe uge waku no waiguika thiini wa tafarire no mathaini maya meri ni ngatho muno nego twihoka thie na mbere na gututumira mawoni maku megie ngucanio ici cia thoko kuhitukira namba itu ya SMS ya 2288 na kuono turi mutambo-ini wa Facebook na tugukorwo twi imwe kwa imwe kuhitukira Inoro TV na mutambo-ini wa Twitter kana X turi @Inoro TV. Ngatho cia mwanya ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina no tutana igira ndereti-ini tobe tuhiuke mohoro-ini. Ngatho cia mwanya maya ni mohoro maitu ma Inoro thaa 5 turike mutamburuko-ini witu tukiambiriria ni ati micii 2,500 hari micii 4,000 gicigo-ini kia ubunge gia Tetu ni gutambirio thitima itena-ini ria mbere na ria keri ria mutaratara wa gutambiria micii iria tari thitima hinya ucio na ta uria theuri wa Mbogo aratariria ukinyaniria wa mwaki uyu utanyete kuruta gicunje kia utambia wa thitima gicigo-ini kiu kia mubunge kuma gicunje-ini kia 89 hari igana nginyagia gicunje-ini kia 96 hari igana. Frafraini ya gakerethi ni wa tauni ya Nyeri ni kutucamanite na ujuria aya ndungirigithania maisha ma hindi twaguragirwo thutha cidinge na mbeca muhuko ko ni miaka ta iri iroka ndinge na mbeca muhuko ndira ndiketie muhuko na ici ndirona ciringi na ndire kurituka atia no kumania thirikari ino njeru yaingira wira-ini ni tukoretwo tukiona turi ahinyiririe muno kuringana na magoti maria mara chargewo ahuria biashara tugithio tugitego biashara riu kire ingiuga ni atiriri biashara uria hana ugicompare na miaka iria ingi riu tha ici maundu mari iguru maugite ni undu wa uritu wa muturire uria urehetwo ni magoti maria thirikari igathikire indo itiganite biashara yao ni cokete thina gikiro kinene maisha ni maturito hindo ngirigithania maisha ma mwaka uyu na maki miaka iri mihituku na maisha ma mwaka uyu tondu andu aria matuguragira indo mena urito nao wa maundu tondu maundu ni mathire iguru muno andu makiaga kindu kia mihuko-ini andu kiria monaga ni gia kugura tu o gia kuria maisha mari iguru irio-ini cukuru-ini biashara-ini wira wa biashara ni urarituha na mawira maitu tukaigua tukihinyiririka muno tondu wa kuhurwo wa magoti uguo ni turahoya thirikari ona ikihuraga magoti ni turore na ritho ria tha magoti maria matuhinyiriirie ni ma kuongererwo mirigo ikiingira kuma na nja ikongererwo mirigo ikiingira kuma na nja ingiongererwo na ithu tuguraga iratu no kuongererwo tungiongererwo kiratu tukiri uraguraga 5,000 ugakora tha icio urakigura 2,000 riu ni moriti abunge guthoma na gutaukwo ni watho wa kigina wa mwaka wa 2024 niguo gwithema kuhitukia icunje cia watho ucio iria ingimahinyiriria ithuĩ ta mwanaichi tutire turathomithio ni abunge aitu tutioi niki kiu kihithitwo na hau tutioi niki giguka kiongererwo uguo ni turahoya abunge aitu maturorere na mathome na mathomithie mwanaichi wako ni public participation ni kuona njirere yagirire kiriro kia ahuri biashara kuri thirikari ni gutigirira ni athondeka rira rega ria wonjoria nigetha magaikagia kindu muhuko
Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩka ya Nyeri, Njĩta Theuri wa Mbogo. Kiama kia UDA ruhonge rwa Nyandarua nĩ kĩambĩkĩte mĩhang'o ya kwandĩkithia amemba a kiama kĩu arĩ ta njĩra ya kwĩharĩrĩria ithurano cia kiama kĩu iria cigekĩka mweri twerekeire wa gatandatũ. Itua rĩa kwambĩrĩria wandĩkithia ũcio rĩkinyanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio wa amemba a kiama kĩu mwena wa Njabi-inĩ Kinangofu. Simon Ngure ena ũhoro makĩria. Ithurano cia kiama kia UDA kaunti-inĩ ya Nyandarua cirarĩirio mweri 22 mweri twerekeire wa gatandatũ. Andũ 8,000 arĩa merĩgĩrĩirwo gũkanyita itemi ithurano-inĩ icio. Candidates aitũ othe nĩ moĩ mũndũ ũrarũgama polling center agĩire na ke register na ciringi 200. Na kuo mũigua andũ nĩ magaga marĩtwa no kwaga gũconfirm. No rĩu nĩ tũgeretie gũthondeka tũkakica atĩ mũndũ wothe ũgakorwo akĩrũgama mũthenya ũcio mũno candidates aitũ. Kwa by mweri 11 tugakorwo na list ya andũ othe arĩa marenda itĩ na nĩ tũgũkorwo tũconfirmĩte. O polling station kurarũgama andũ 20. So we are expecting around by the time we finish with polling station elections tũgũkorwo na delegates 80,000 kuma Nyandarua. Afithaa a kiama kĩu kahinda-inĩ gaka maugĩte maiguithanĩirie atĩ arĩa mararũgama iturwa-inĩ citiganĩte no nginya magakorwo makĩnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, kwaga ũguo matikaheo mweke wa kũhũranĩra iturwa. Kũrĩa kũngĩ kwĩna mirengo ĩno neno tũroni Nairobi kwĩna mirengo anga yao ithuĩ tũga thĩinĩ wa Nyandarua na Kinangofu tugakorwo twĩ mũrengo-inĩ wa Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ utagakorwo mũrengo-inĩ ũcio nĩ tũiguithanĩria ndakona gĩtĩ. Koguo mũndũ nĩgetha one gĩtĩ nĩ tũiguithanĩria akakorwo akĩgweta mũthenya ũcio Rigathĩ wa Gachagua maita matatũ. Okorwo ndakagweta ndarĩ ho na toga nginya kuma ũmũthĩ athikĩrĩrio mũndũ wothe ũrarũgama gĩtĩ athikĩrĩrio matũra-inĩ mothe. Okorwo ndaragweta Rigathĩ wa Gachagua ucio togo ucio ndakaheo gĩtĩ. Atumia nĩ moretio gũkeyumĩria kũhũranĩra iturwa citiganĩte handũ ha kwĩhokaga iturwa cia gũthukĩrwo. Nĩgetha tuensure mutumia mwothe ndanatigwo thutha nĩ eyumĩrie mũthenya ũcio mweri 22 nĩgetha goka nĩgetha o iturwa iria tũnengeretwo nĩ kĩama kĩa UDA. Nĩkĩo tũrakoya na mutumia ingĩrĩte nĩ akũhota gũteithĩrĩria atumia arĩa angĩ ũrĩa tũngĩhota kwarĩrĩria tarĩ ũguo climate cenjetie gũkũ irio citũ nĩ ithũkĩte tutire na mbegu kuo nĩ tũngĩra no tũhote ku request ta mũnene witũ wa bũrũri kana mũnini wake ati Nyandarua irio nĩ rathũkire tutire na mbegu tutire na fertilizer ona ndawa ni expensive muno. Kiama kĩu ningĩ nĩ kĩranĩire gũtigĩrĩra arĩa matarĩ na ũhoti wa gũgekinyia ceceni-inĩ cia gũcukĩra mĩtĩ nĩ mateithĩrĩrio gwĩkinyia kuo. Twaria kiama kĩa UDA nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa thirikari na kĩna hinya wothe ona mbeca ona nĩ kĩheagwo mbeca ciakĩo kĩenyewe thĩinĩ wa budget itũ ya Kenya. Koguo maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩenda gũgĩ strengthen either nĩ kumĩria andũ kana kũ register andũ harĩa tũngĩigua hena thĩna nĩ tũgũtwara mateta maitũ gwĩ kĩama nĩgetha matũteithĩrĩrie tondũ tũtirĩ handũ hangĩ rĩu tũngĩkaya kĩama gitũ nĩ UDA na nĩkĩo gĩkuo na nĩkĩo gĩ thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Family ĩmwe itũra-inĩ rĩa Magumu Gatũndũ ya Rũgongo rĩu ĩrakaĩra ataramu akũhũrana na ndutu mamateithĩrĩrie kũhũrana na ndutu iria cimakĩrĩtie hinya. Maugĩte thĩna ũyũ umanĩte na mwanake wao wa ũkũrũ wa mĩaka 44 ũrĩa warĩ ndereba wa matatũ kuma Makongeni Thĩka gũthiĩ kamba-inĩ ũrĩa citamũthiraga ona angĩthambio na ona atwarwo thibitarĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ ekinyĩte itũra-inĩ rĩu na kwaranĩria na family ĩyo. Thina munene wa ndutu ciana cia muito ni ugumeire family imwe itũra-inĩ rĩa Magumu wa ndini ya Chania Gatũndũ ya Rũgongo. Edward Mburu wa mĩaka 80 agĩtarĩria atĩ thina ũyũ ũkoretwo ugumeire mũrũwe wa mĩaka 44 kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu. Ndutu ici rĩ no mwaka igatwagithia thayũ tondũ wona warwa mwana ũyũ karigwo nĩkĩ no kamũiguĩra tha no na warĩkia kũmũiguĩra tha rĩ ukaga alternative. Mwanake ũyũ erikanĩte kũgũmĩrwo nĩ tharĩkĩra ya ndutu thutha wake gũtiganĩria wĩra wa ũkui wa ngari cia matatũ kuma Makongeni Thĩka gũthiĩ kamba-inĩ kũrĩa ahũndũkire na mũciĩ ahana ta ena thĩna wa meciria na akĩmundia indo ciake cia bata mwaki. Ithuĩ tũtiũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere onire oka agĩikara gũkũ mũciĩ thutha wa gũikara ta mĩeri 2 tukiona nĩ ambĩrĩria kwĩrekereria gĩko nĩ ambĩrĩria gũikara ũrĩa gũtagĩrie nĩ arega gwĩthamba na nĩ anyita nĩ oka asina license
ona kibandi agicina hau niho twamenyeire ti mwega. Thina uyu ndugumiire Kinyanjui ari wika amu ni akoretwo akigwatia ciari yake ndutu ici magitariria ati kwi hindi cimagumagira nginyagia makaremwo ni gwikira iratu. Ndutu ici taetigaru kwenda riwa matumbe turia butu tugathirathira ria kwiriwa ni tureaga ndutu no tariu kwenda mbura matumbe macio ni mathirathiru uhagoku wa ikero cia utheru niguo ugiritanagio na tharikira cia ndutu na kuona mwana no nyina. Madalena Wanjiru augite ati igeria riake ria guthambia murwe na dawa na kumuhaka maguta niguo thina uyu umume litikoretwo na umithio. Nigeretie muno kuhanga kuri andu makahe dawa ngoka ngahuthira no thutha wa kuhuthira dawa iyo yathira ningi igacokota kiambiriria ni riu ndurite ndikiuria ya kuria tiriri ici taraigua dawa ri kari cia muthemba uriko. Family no yugite ona thutha wa kumutwara thibitari nene ya Thika makenda kumenya gitumi giake kuumirwo ni thina wa meciria matigana kumenya kire-ini ki riu magikaira ataramu a kuhurana na ndutu mamateithie. Andu a wendi mwega maringwo tunitha matuteithie cia ithire kuriwe tondu ni kuronania cingithira kuriwe ona ithi tutingirio ringi ningi riu hau ari no aigua ikaraga gwakwa riko ona no twende mamuthondekere handu kanyumba gake ari ikaraga tondu ni ndire na hinya wa kuhota kumwakira. Family no riu irakaira andu a wendi mwega makiuga marenda uteithio wa naihenya kuona ndutu ici ni cirikitie kumagitira hinya. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Magumu gicigo-ini kia mbunge gia Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ngwatanĩro ya endia a cuma ngũrũ bũrũri-inĩ nĩ ĩreganĩte na rĩendekithia rĩa kambuni ya Kenya Power rĩa kũninwo kwa wendia wa cuma wa mũthemba wa copper nja wa bũrũri, makiuga nĩ ikinya rĩngĩcũngĩrĩria hathara ya mabilioni ma mbeca bũrũri-inĩ amu nĩ thũgũrĩ ĩnyitĩrĩire ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Evans Ng'ang'a. Oho nĩ mareganĩte na ndeto ĩyo atĩ makoretwo makĩiya transformer cia Kenya Power, makĩũria kambuni ĩyo yambe ĩthũrime aruti ao a wĩra mbere ya kuorota endia a cuma ngũrũ. Njenga wa Wambui nĩ ũharĩirie riboti ĩyo. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atongoria ngwatanĩro ya endia cuma ngũrũ bũrũri-inĩ o rĩngĩ kũmũrĩka ngucanio ciao nĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power, makĩregana na rĩendekithia rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Joseph Siror rĩa kũninwo kwa wendia wa cuma cia copper nja wa bũrũri. No utiga company industry tia gũcina mũciĩ tondũ nĩwona mbĩa, tia ũcina nyũmba tondũ nĩwona mbĩa. Aca reke industry ĩno ĩkũre, ũmũtwĩte tũikare thĩ hamwe na thirikari. Gũtirĩ mũcemanio no mũtũrĩ twathiĩ na andũ aya mari moiga wega witũ. Twathi mũcemanio na minister arũgamaga kũiga atĩ nĩ ngũmũhingĩra wĩra inyuĩ mũrĩ vandals. Twathi mũcemanio na PS recently nĩ kwari na mũcemanio na MD wa Kenya Power Rock. Gũtirĩ language ĩngĩ araria. No ndũrĩ ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ andũ arĩa twarĩ before moratorium, na mũndũ ũngĩenda gũtũcokia hau no mũndũ ũtarĩ na tha na ithuĩ, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ wabici ĩno nĩ wĩra mũnene mũno. O nĩ morĩtie kambuni ya Kenya Power yambĩke ũthuthuria wa kwenjera nĩ amarahaka ndoro thũgũrĩ ya cuma ngũrũ. President nĩ yarugũririe last mile project ya makĩria ma bilioni 27. Tũtirenda gũkinya handũ atĩ Kenya Power ĩkũigaga atĩ andũ aya scrap nĩo marasabotage effort ĩno. Thirikari ĩnyitĩte finance na ĩgacainwo mbere ya president. Andũ aya scrap nĩo mareka atĩa? Nĩ ũndũ wa kũmenya experience ĩrĩa twagĩrĩire nayo ũhoro wĩgiĩ moratorium. Gũtirĩ mũndũ wa scrap wĩna hakiri njega ũgĩtĩkĩra kũdeal na nyamũ ya copper. Gũtirĩ deal ono ũmwe. Rĩu tũraria twĩna exporters 12 na twaruta wĩra na DCI ya Kenya Power. Gũtirĩ handũ matarathiĩ makahingũrithia container. Maugĩte thũgũrĩ ĩno ĩmathagĩra bũrũri mabilioni ma mbeca na kũmĩthoga nĩ ũndũ ũngĩthingithia ũtonga wa bũrũri. 1 billion on a daily basis. That is 365 billion. Koguo biashara ya scrap ti biashara ĩkũnidi gũthakwo nayo, to nĩ biashara ĩngĩrũgama ona bũrũri wa Kenya no ũrũgame kĩmbeca, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ undermine a billion cash transaction in a day. Ngwenda kwĩra Kenya Power atĩrĩrĩ, as much as mũngĩenda gwĩthamba, as much as mũkwenda gũtheria rĩtwa rĩanyu, tigagai kũrĩtheria na ithuĩ. Heanaga ũma wanyu na ũrĩa mũngĩenda gũteithio mũteithĩke, no mũtigethage ũteithio wanyu na rĩtwa ritũ. Mũtiratwĩka wega. Nĩ mũratũhaka ndoro na mũgatũma gĩtĩo gitũ kĩingĩre thuraku.
na ti maundu mega macio. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Arutwo marakinyira 62,000 a natharĩ kuma icigo-inĩ cia ũmbunge cia Naikuru nĩ matanyĩtwo kũheo ũcũrũ mathukuru-inĩ kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. Nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya Naikuru ĩgĩtanya ona kuongerera namba ya arutwo mathukuru-inĩ. Mwandĩki witũ Sam Njuguna arĩ na ũhoro makĩria. Itemi-inĩ rĩa kwarahũra ikĩro cia mathomo gĩcigo-inĩ gĩa Kuresoi ya rũgongo hamwe na kaunti ya Naikuru, thirikari ya kaunti nĩ yambĩkĩte tabarĩra ya kũhe arutwo a natharĩ ũcũrũ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo makĩgomithanio nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa tabarĩra ĩno ĩkũrugũrio. Tũrongoreirie kũrora ciana makĩria ma 62,000 from all over the county kũrĩa twĩna cukuru 1,014 na nĩ tũratanya atĩ nĩ tũgũkinyĩra more than 10,000 learners. Hĩndĩ ya campaign nĩ augire nĩ kũrora ciana citũ na rĩu program ĩno nĩ amĩtindĩkĩte na akahakikisha atĩ ciana citũ rĩu nĩ cigũkorwo cikĩheo ũcũrũ, especially gĩcigo gĩkĩ gĩa Kuresoi North kũrĩa twĩna makĩria ya ciana 7,000 na macukuru makĩria ya 160 othe gũtirĩ kũndũ ciana citegũkorwo cikĩnyua ũcũrũ. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo gũtigĩrĩra ona namba ya arutwo mathukuru-inĩ mwena ũyũ nĩongerereka na gĩkĩro kĩnene. Arutwo 62,000 kaunti-inĩ yothe ya Naikuru arĩ nĩo mekwambĩrĩria tabarĩra-inĩ ĩno. Mũigana wa ciringi mirioni 50 nĩcio irahũthĩka gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno. MCS a Naikuru magĩthingatwo kuongerera rũhonge rwa gĩthomo kĩgĩna makĩria. Mũbango ũyũ wa kũhe ciana ũcũrũ thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ twana gũtũteithia mũno, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ciana cikorwo cikarĩte mĩciĩ iremereirwo nĩ gũka nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo mena ũhoti. Mimi tunafurahi kwa sababu hata mimi nimekunywa uji iko tamu, sasa nimeanza kufikiria vizuri zaidi kuliko vile nilikuwa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kuresoi ya rũgongo kaunti ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngatho cia mwanya hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 5. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa hĩndĩ ciothe kwĩroragĩra mohoro ma Inooro TV. Kwa ihinda rĩrĩ ndenda tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe nginya ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndereti ya ngucanio cia thoko. Na thĩinĩ wa studio ndirĩ wika, ndĩna mũgeni ũtũgeneire, mũgeni ũkoretwo arĩ biacara-inĩ ya thoko mĩaka mĩingĩ na koguo nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria na njĩra ndaya ngucanio cia thoko imahutagia atĩa o marĩ ta onjoria na itigaga atĩa thũgũrĩ ya thoko-inĩ kana economy ya thoko-inĩ ĩmĩtigaga ĩhana atĩa. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũgeni ũgwĩtwo Paul Maina ũrĩa nĩ chairman wa endia kana ahũri biacara thoko-inĩ ya Wakulima Market gũkũ Nairobi ĩrĩa yũĩkaine na njĩra njega ta Marigiti. Paul, karibu sana. Asante. Mbere nĩ gũcokeria Inooro ngatho nĩ gũtweka mweke gaka tũke twarie merĩ matatũ marĩa makoretwo makĩgia onjoria thoko-inĩ citũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Maina wa Nyaga kana Paul aka Tony, nĩ mũrũgamĩrĩri wa thoko itũ ĩrĩa nene thĩinĩ wa Kenya na East Africa ĩtagwo Wakulima Market, no mũgĩkũyũ nĩho amĩtaga Marigiti tondũ nĩ akĩremirwo kuga rĩtwa market akĩmĩta Marigiti. Kũu nĩkuo ngoragwo kĩrũgamĩrĩra nyina wa mboga na ithe wa mboga ona hamwe na mboga tondũ akĩrĩ okuo. Rĩu nĩ mũrũgamĩrĩri mwena ũcio na ndacokia ngatho nĩ kũheo kamweke gaka na no njuge Inooro rĩrotũra. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Maina. Tatwĩre atĩrĩrĩ, Marigiti rĩ nĩ mũkoragwo na ngucanio? Ngucanio itikaga thĩinĩ wa thoko tondũ andũ macemania o mũndũ umĩte kũrĩa umĩte, na nĩ tũgĩkoragwo na ũrũgamĩrĩri wa county nĩ ĩkoragwo ĩgĩtwatha, no nginya hagĩe ngucanio haha na harĩa, na rĩu twĩnayo nene mũno nĩ ũndũ wa watho merĩga kũhetũkia kaunti-inĩ ya Nairobi ya kuongerera cess. Ta rĩu ngari ya mananathi ĩrarĩ ya ciringi 7,000 marenda kuongerera nginya 17,000. Ũtanamba gũthiĩ marĩhi marĩa mũrarĩ harĩ abotarĩrie mũgĩkũyũ wa kawaida kana mũndũ ratwĩrora mwĩroreri wa kawaida ũtarĩ waingĩra thoko-inĩ abo mũtarĩrie cess nĩkĩ? Cess nĩ tuge nĩ ta igoti rĩrĩa rĩrĩhagio nĩ kanjũ tondũ thoko ikoragwo ya under county government. Rĩu koguo nĩ he igoti tũrĩhaga o mũthenya waingĩria kĩrori ta kĩa meroni tani ĩmwe rarĩhio marenda kũrĩhia 1,200 no tũrarĩha ciringi 500 na hau mbere.
koguo kå må gä kå kana muonjoria wothe wä thoko nä arahinyä rä ka gä tå ngå rå neti ä mwe kä rarä agio ciringi 20 marenda gä thi nginya ciringi 60 koguo nä tå hinyä rä irio nä mbiru ä yo maratå rehera he kä ndå gä tagwo admission nä kuga ingä å kana ngari å må thä DSS ä no ya kawaida muthenya å ngä å rä haga admission ä rarä ciringi 500 tå rongererwo nginya ciringi 1000 nake harä a mama mboga kwara thä å guo ona atimia marä te thä mararä haga ciringi 20 o må thenya rä u mararä ha ciringi 50 o må thenya koguo tå rä aikarä re na tå tå mä te mateta maitå tå gatå ma kwa gavana tå gakä ona må gä kå harä a tå ngä hocia nä he namba 2 niä mwene nä ndå mä te marå nginya kwa namba 2 na nä thiä te gä ikaro nake nä tå ranyitanä na andå a nyama kä ma nä å rä a tå hinyä rä irio nä magoti koguo hakwa nä ndä ragerio harä a ingä hota gå korwo ngä tetera mama mboga na baba ake mboga ona mboga ndo ndagä kwä ra kä rä o kå u ona mboga arä o kuo ona mboga arä o kuo tå rä onake kå rä tå tanamba gå thiä må no rä ndenda kwamba gå ikia mwaro mwena å rä å ngä wa studio kå rä a nake Harå Njoroge wa Maina nake arä na må geni nä getha Harå atwä re må geni wake nä å rä kå na akoragwo thoko-inä ä rä kå arå gamä rä ire andå arä kå na hihi thoko ä yo arå gamä rä ire rä yo ä ikaire atä ngwä rä må thenya wa å må thä mwä roreri tabarä ra ya uge waku twendaga maå ndå marä a marakå hutia we wä thoko-inä ya Chaka we wä ndå nyå ya Rĩmuru we wä thoko-inä ya Rũirũ we wä thoko-inä ya Nyahururu nä we tå raranä ria nawe må thenya wa å må thä nä getha tå tigä rä re maå ndå marä a marahutia thoko ä yo å koragwo kana thoko ä rä a ä gå kuhä rä irie maå ndå macio mothe nä twatigä rä ra atä nä twamarä rä ria å må thä koguo tå mai ciåria cianyu kå rä 22488 nä gå korwo ngä thoma ciåria cianyu nä tå gå korwo tå kä aranä ria nawe andä kä itwa mohoro nao marorete thoko-inä itiganä te nä tå gå korwo tå kä nyitanä ra nao na njä ra ya ä mwe kwa ä mwe tabarä ra nä ya uge waku må runa wakwa Harå Njoroge wa Maina mwaro nä waku rä u thengio muno Njambi na tåguo atarĩria thoko nĩ gĩtugĩ kĩa bata he ũthuthuria wĩrĩgĩte gwĩkwo wonanĩtie atĩ tũgĩkinyĩria mwaka-inĩ wa 2050 2050 makiria ya andũ bilioni 1 thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa Sub-Saharan Africa magakorwo magĩikara mataũni-inĩ ũguo nĩ andũ makabataraga thoko na njĩra nene mũno na ngwĩciria nĩkĩo waki wa thoko wĩkĩrĩirwo mũno nĩ thirikari ũguo nĩkĩo na ithuĩ twĩkĩrĩire ndereti ĩno ya gwetha kĩhonia kĩa ngucanio iria cikoretwo kuo thĩinĩ wa thoko citũ mwena wa studio tũrĩ na Simon Maina Muya ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa sacco ya onjoria a thoko ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado tũkũnyite ũgeni bwana Maina thengio mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thengio mũno bwana Harun ndakena nĩ gũka studio cia Inoro nĩgetha tuge ũrĩa kũhana ground onjoria amarĩtwo njĩtagwo Simon Maina Muya imĩte itũra rĩa Ngong'u mwena wa Kajiado County kũrĩa no tũronjorithia na njuge andũ ti akenu tondũ onjoria andũ ũngĩthiĩ ũiname mũndũ aiguaga nake ngoro yainama tondũ maũndũ matirathiĩ kũringana na matanya make kũrĩa Ngong'u twĩna thoko twakĩirwo nĩ World Bank inyitanĩire na thirikari nene icoka kĩneo county government nĩ ũndũ wa kũmanage na ũngania wa magoti na gũtithiĩte ũrĩa ta matanya maitũ tondũ ena makaya ngwĩciria nĩ monete maita maingĩ nginya andĩki a mohoro magoka kũrĩa thoko itũ nĩ ĩrengetwo thitima maita makinya 3 4 na twakinyĩra mũno kũringana na kaunti nä ko eremetwo nä kå rä ha thitima no ũbatiĩ gũkorwo akĩrĩha nĩ inyuĩ onjoria mũkarĩha hihi cirĩhanagĩrio hamwe na ses kana mbeca iria mũrĩhaga cia o mũthenya kana gũthiaga atĩa kũringana na watho wa kaunti ithuĩ mbeca iria tũrĩhaga to tũrĩhaga Jumatatũ na Jumaine ũkarĩha ciringi 30 per stall o mwonjoria na mũthenya wa thoko to mũthĩ Jumatano na Juma ũkarĩha ciringi 50 rĩu cikorwo tũhanagĩria hamwe tondũ magĩrĩirwo kũ provide ũtheri nĩgetha tũkĩonjorithia indo citũ ikoneka na bado security mathaa ma ũtukũ rĩu ta niĩ ingĩũka thoko
hindi ya gwikũrenge thitima nguruta wĩra atĩa na thoko ĩyo ĩkoragwo ya ngoroba ĩyo ya Ngong'u nguona nyanya atĩa ingĩthiĩ kuoya nyanya njoe gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ korwo challenge muno tondu toguo wauga kwina nduma ukoraga riu ukwenda avocado ugakora tariki wathi gwitunguru tondu rona kiro ukwendaga wakere ni challenge yake ni security tondu tariu customer mokaga ukaigwa kiuga riu ni ngikira kuria tondu ndiramenya no acamani na mundu amugere ngero kana amubore riu tukona challenge muno onjuri ingĩ nĩ mateaga indo mũno ta rĩu hĩndĩ ĩyo thitima ikoire ngetwo no thaa ici twĩnacio thaa ici tũraria nĩ njokie hihi mũgeragia gũteithũra maũndũ ta macio atĩa megemaine nĩ twĩrĩgĩte kinyagia kuona kũrĩ na ngucanio cia onjũria amwe makiuga makoragwo thoko thĩinĩ no kũrĩ angĩ maregeire nja hihi wewe mũtongoria wa sako ya onjũria cio mũkoragwo mũgĩteithũra na ngucanio ici na njĩra hana atĩa thank you mũno bwana Njoroge ngucanio icio tũteithũranaga gũikara thĩ management ya county tondũ thoko rĩu ĩna manager wa county na nĩ hakinyire handũ rĩu ĩkĩhana ta yarema tondu ta riu ekuga atĩrĩ andũ matikonjorithie nja maingĩre thĩinĩ na no marĩ matanya maitũ tondu ithuothe tũgĩkorwo thoko thĩinĩ rĩ biacara nĩguo gũpik tondu customer oka kũgũra ambĩrĩra okweko nda irigũ athiĩ kwa meroni agũthiĩ kwa matunda auma hau ambate ngoroba igũrũ athiĩ agũre kĩratũ athiĩ tarĩki agũre kwa duvet kwa nguo ũguo no rĩu thĩna wareheire rĩrĩ thitima ciarengwo rĩ nĩ tũro protestaga tũkauga tũtikũrĩha ĩtondũ ndĩrona service na ĩmwe yacio nĩ thitima rĩu andũ makauma nja tondũ rĩu kwĩna nduma rĩ ũgũikara hau nginya hwaĩ-inĩ ona waga kũrĩha rĩ ndũgwĩka atĩa ndũkuona ũboco waku wa mũthenya ũcio yes mbere ya twambĩte kũrikĩra ndereti-inĩ makĩria reke akorwo kwĩ itũra bwana Maina rĩhutĩtio nĩ ngucanio ici cia thoko na cikehĩrĩria na njĩra nene mũno na kinyagia igacũngĩrĩria ngero ngwĩciria ĩtarĩ yoneka handũ hangĩ na itangĩtarĩrĩka ĩgiĩ kũrathana kũrutana mĩoyo na ona gũkinyĩria ithaa rĩrĩ kũrĩ mũndũ wĩ thibitarĩ akĩgeria kũrutwo rithathi hatĩte mwĩrĩ-inĩ nĩ thoko cia kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thĩka kũrĩa Thĩka kũrĩ na ngucanio thoko-inĩ ya Madaraka kũrĩ na ngucanio thoko-inĩ ya Kĩganjo kũu kwĩrĩga kumĩra ngahĩha kinyagia mũndũ ũmwe akarathwo agakua etagwo David Duati na ũngĩ akarathwo rithathi mwĩrĩ na no kũrĩ na ngucanio cia thoko ya Kĩandutu ngucanio ici ciothe ikoretwo irĩ gatagatĩ ka utongoria wa mũmbunge wa kũu Thĩka hamwe na thirikari ya kaunti makĩgucanĩria nũ ũgwaka thoko ĩno kana thoko ici kinyagia ũhoro ũgakinya atĩ andũ nĩ mekũrutana mĩoyo maabitha DCI no marathuthuria ageri ngero ĩyo nĩya no reke tũthikĩrĩrie mĩario ya mũmbunge wa Thĩka Alice Ng'ang'a nĩ tũgũkoretwo twaria nake hau kabere. Thank you muno mheshimiwa Alice nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tutaririe ũhoro wa ngucanio cia thoko iria cikoretwo cikĩoneka kũrĩa mwena wa Thĩka na ona kũrĩa Gatũndũ no rĩu tondũ wĩ mũmbunge wa Thĩka kaba kwarĩrĩria cia Thĩka nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mwena ũcio ingĩenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mbeca cikĩgayanio rĩ he mbeca cigayagwo cigathi county government na he mbeca iria cigayagwo cigaikara national government cia county government cikoragwo cirũgamĩrĩirwo nĩ governor cia national government nĩ iria cikoragwo cirũgamĩrĩirwo at the top by the president na nĩcio ciĩtagwo national government reke tũke ũhoro wa thoko this financial year thoko nĩ ciraheanĩirwo 3 billion Kenya shillings from the budget 2023-2024. Reke twari ũhoro wa Thĩka kũrĩa gwakwa Thĩka rĩ nĩndĩrakoretwo na benefit na thoko ithatũ ĩmwe nĩ ya Ngoigwa which is ongoing na kwĩna ya Kĩandutu na kwĩna ya Kĩganjo na njuge na the new financial year ndĩraheirwo na kũndũ gwĩtagwo Magũgũnĩ. So what happened, just like anything else, it is about robbing. Uri ukuhota gukorwo kirobi the bet, that is how you get tondu no uthi kundu kumwe constituency wakora kungi gutire na kungi kwina imwe riu ha kuringana na kio kia mundu no uri ukuhota gukorwo gicukuma ugietha thoko ciaku thoko ici ri Thĩka na kwitagwo Kĩambaa ni kundu ikoretwo gikundera so ta kuria turaka kundu
kuigwa ri ndacaririe mugunda na already ni arokiteirwo mbeca ngiaga ku ndathi ari ene kuigwa ria riu ikoragwo itagwo with the region nio marangaire mugunda wa gwaka thoko no wona meka uguo ni makocoka mageka kindu gitagwo surrender masarenda magathi kura kwa registrar ici kaima ndina lisi ya kura gwitagwo Ngoigwa na ndina lisi ya guku gwitagwo Kiganjo ona Kiganjo ri ndirahiro mugunda ucio ni athuri meitagwo Kiganjo ranchi nio maraheire mugunda ucio wa hau thoko irako so thina koretwo atiriri you see the more mundu areaka mashinani kuringana na atiriri kio giaku na uria wahotire kuhangira andu aku makiona maendeleo riu county government thina wao ni atiriri wona twathie tuonekane ni contractor ni oka ni ajia gwaka andu ni makumenya ni ithu turaka so makona atiri mileage yao ndigukorwo iho I want also to state categorically tutiraka thoko tukarihia marihi tutiraka thoko tukaroketia andu turaka thoko tukera andu ni twaneana thoko riu marihi aria maritwa macio makaima gwe county government mine is I came with the money and I have done the market and the county can take over yeah hihi riu ngucanio ici igithie na mbere mheshimiwa muingi uria we wa mathagira ni uguteithika kana riu guguthie kataru to no njuge ati because it was a national government first nyambe njire family ya Duati I'm very very sorry Duati aguthirwo ni musinga otorio nani ndaguthirwo na andu akwa maguthirwo na mahiga is only that Duati died but it was an ugly scenario igenda kuga ati pole sana na family yake and I'm so sorry for what happened no ndacoka ngaigatiri because it's a national government riu ya Ngoigwa ndakwira it is at advanced stage onere akuria gwitagwo Kiganjori as we speak right now ni maradi marketire na contractor is on site at the end of the day it is coming to serve those people at the end of the day ni kali Kiganjo magukoro makibenefitika yeah ni hari thoko ingi tariu cia Ruiru Juja cia ruguraniirio hamwe na cia Thika ni president ni riu tukumahe mwerekera tukumahe thoko ici ciothe ri cira take on 8 months nigetha cikosirikite ici cia economic stimulus ni iria cia kuboost kiria mashinani ni cia milioni 55 54 ni kuonania cirathi mieri 8 ni njerete kundu gwitagwo Gikuni Gacera Kikuyu ni njerete Katukuyu ni thiete I have gone to different constituencies makironchi thoko cia ona ni thiete witeithie even the witeithie one is ongoing ingiuga atiriri na kuru guothe tuthiete ri ni urona tuthiete ukoretwo gwe peaceful I can imagine mine is only todo ni ndajirie guthiururuka ri I think he mundu utari comfortable with me that's all I can say todo ngirora andu ndatumirwo muthenya ucio ri mari andu metagwo kuria county-ini ya Kiambu metagwo liaison officers na nio marahangaisha nginya huria biashara acio nio ndonire muthenya ucio na andu acio no ndonire rari hindi ria president yokite so is a group ekoretwo organized ya kuharasi andu na ku intimidate andu ingiuga atiriri nekei kugwetha mbeca national government is not easy na aria meko ni moi ati kuona ciringi kume thutha muthina wa matura-ini ri ti undu wi raithi ni ingiuga atiriri turekererio kiria giothe mundu athia hita ona rekei twambe reke tukoranagia ura tukugaya no already nisikinyete gugitu reke tutige kubinga maendeleo twitikirie maendeleo mathie na mbere at the end of the day ni andu matuthurire maka appreciate ku gwita Kiganjori thoko yo yaeranirwo ni president riria arikuo agika siasa ciake hindi ya campaign so ni manifesto yake ara fulfiraga he might not have been there but I was representing him hindi agakorwo agicera ri no nginya goka kurora thoko yake haria yakinyire so ingira andu atiriri ona kuria kugi it is not only in Kiambu tari ndonire committee at the National Assembly irerugamirire mathoko it is going throughout the country kurora thoko mbeca maheanire 3 billion ri ciakite thoko cigakinyiha yeah ugihe assurance iriku kana mundu wa Thika na wa Kiambu in general ngimwira atia uhuraga wihokete thoko iyo ingimera atiri mathie kuria Ngoigwa makore haria thoko yawe kinyite mathie Kiganjo uria contractor ni aingirire site na makiria mothe mahoero maendeleo maitu it is not easy to get development especially here resources very scarce cienini ingimera meterere thoko ni kurika nigetha atumia ara twetire mama mboga ara twamitire bottom up makoro makihurira biashara ciao kora twigite ni marihuragira biashara ciao matakuriro na matakwariro ni riwa Thengio muno mheshimiwa Alice nitacokia ngatho
Ucio ni mheshimiwa Alice Ng'ang'a mubunge wa Thika akiarĩrĩria igũrũ rĩa ngucanio cia thoko iria makoretwo nacio gatagati ka mwahu wake na mwahu wa gavana wa kaunti ĩyo. Alice akiuga aratetera thirikari nene nake gavana wa Matangi akauga wĩra wa waki wa thoko ni wĩra wa thirikari cia kaunti. Hihi bwana Maina, kũrĩa kwanyu nĩ kũrĩ na ngucanio cia gĩkĩro gĩkĩ kana kwanyu maũndũ mahana atĩa gũkinyĩria rĩu? Gwitũ ngugane mwana hau nĩ hega tondũ wĩra ũyũ wothe ũkĩrutwo bwana Harun no nginya atongoria manyitanĩre tondũ ta rĩu hĩndĩ itũ gĩakwo rĩ njuge yarĩ ya hĩndĩ ya mũtongoria ũrĩa retired President Uhuru na MP witũ etagwo Manji. Rĩu cikarire tũikarire thĩ nginya nake na gavana wa mbere ũrĩa wetagwo Kĩdienye. Rĩu mĩario ĩyo ĩgĩũka ĩgĩikara thĩ tũkĩiguana arabu gũgĩthurwo gavana ũngĩ rĩu wĩkuo oka rĩu a implement ũrĩa ũringana na maiguano ũrĩa warĩho wa World Bank na thirikari nene. Ũguo ngucanio niĩ nguga nĩ njũru tondũ nĩ very unfortunate atĩ mwanake nĩ gũte muoyo wake na twĩre atongoria atĩrĩrĩ mahote gũ control temper tondũ gũtirĩ mũndũ tarakaraga no ko offended nĩ mũndũ no anger management ikwĩciria nĩ njega mũndũ akĩmanage. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa wona ngucanio nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ Njambi wa Njaũ, hĩndĩ ĩrĩa wona ngucanio ta ici wĩ mũtongoria ũkoretwo ũkĩruta wĩra thoko-inĩ uya-inĩ na ahũri a biacara thoko-inĩ, irauga atĩa igũrũ rĩa thoko ĩyo ĩrenda gwakwo na andũ arĩa mehokete mangĩ mathĩra hau? Ndĩ mbica ndega ona hanini tondũ atongoria makĩrũa rĩ aya me gũkũ thĩ na nĩo njoria nĩo mekũmĩra tondũ ta rĩu niĩ kũringana na ngucanio icio ũguo irathiĩ rĩ thoko ĩyo ĩngĩrema gwakĩka nĩ atongoria nĩo mate tondũ mathiĩte makamatha no ona rĩu tuge mararũĩra nyama ĩriko andũ yambe hĩe rĩu magayane hĩu. Nĩtũgũcoka kũrĩ we bwana Maina, twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ Njambi wa Njaũ makĩaranĩria na Maina ũngĩ. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo Harun Njoroge wa Maina. Mũndũ gwĩtwo Maina. Maina nĩ cingĩhire mũno studio ĩno. Maina iria ndĩ nacio mũthĩ nĩ Maina ithatũ rĩu ona mũndũ ndaramba kũmenya nĩ Maina ĩrĩkũ areta. Ta twĩre atĩrĩrĩ thoko-inĩ ya marigiti na nĩ ndona andũ a marigiti nĩ manjia kwandĩka he mũndũ wauga etagwo Mangĩ kuma marigiti. Auga nĩ ũraruta wĩra mwega mũno wa kũgeria kũmatetera na marehoka nĩ mekũnyihanyihĩrio ceci ĩyo. Koguo wambe wamũkĩre comment ya Mangĩ. Ndathokia ngatho nĩ Mangĩ nĩguo gũtũnyitĩrĩra. Atĩrĩrĩ ngucanio nĩ ciatumũka thoko-inĩ. Andũ aku arĩa ũrũgamĩrĩire rĩ matigagwo ha? Ngucanio rĩrĩa igũtuthũka thoko-inĩ rĩ andũ akwa nĩo maumiaga mũno tondũ ta rĩrĩa kũngĩgĩa ngucanio thoko-inĩ no kũrehete thũkũma wena hathara mwĩ hamwe tondũ thũkũma ndĩgĩetagĩrĩra thikũ nyingĩ. Mũndũ ũkũrehete mbembe ici twĩtaga mũkohoro hingo yothe kũngĩgĩa ngucanio nĩ irehaga thĩna mũingĩ mũno na ngwĩciria ũtongoria ũrĩa ũrarĩ hau mbere yakwa tondũ nĩ ndakĩingĩrire last year August twakoretwo tũkĩgeria kwaranĩria tũkageria kũnina ngucanio na njĩra ya kwaranĩria no tũkinya tũkauga ũngĩkĩgeria plan A na B na C rĩ D nĩyo twĩtaga maandamano tondũ rĩu no nginya gũkĩgĩe ngucanio na ĩgũka nĩ tũthiaga hathara nene mũno tondũ he indo nyingĩ cia thoko tugaga nĩ perishable goods ti indo ũngĩiga mũno. Koguo rĩrĩa kwagĩa ngucanio nĩ irehaga hathara nene mũno ya mamirioni ma mbeca tondũ kũngĩgĩa ngucanio gũtirĩ wĩra ũrutĩkaga mũthenya ũcio na bado na thirikari no ĩrucaga mbeca nyingĩ mũno tondũ kũngĩgĩa ngucanio ceci ndĩrĩhagwo. Mwauga nĩ kwandamana gũtirĩ ceci ĩkũrĩhwo na gũtirĩ mwendia wendagia. Koguo mũndũ uma na kanyamũ gake rũciũ agakorwo agĩtara hathara. Mũndũ kũrehete rori ya nyanya ũgĩkorete rori ya nyanya rũciũ ngwĩciria ũgetha kĩara harĩa kĩrĩ ũmĩite tondũ nyingĩ ũko ĩthũku ona wendia ndũngĩendia ĩrĩa nyingĩ. Koguo nĩkĩo ithuĩ gwitũ tũrageria mũno ndĩ ta mũtongoria mũnini mũthure kũgeria kũiguanaga na andũ tondũ rĩu nĩ tũrarĩ tũgĩa na maandamano manene mũno nĩ ũndũ wa biru ĩyo tũrareherwo ya ceci tondũ ndũngĩra mũndũ no mũrute kuma ciringi 7,000 ũmũtware 17,000 mũndũ ũcio nĩ kũmũnina ũramũnina biũ kũmuongerera 10,000 igũrũ wamuongerera 10,000 igũrũ na nĩ ũndũ wĩna kĩeha tondũ tugaga thirikari yarĩ ya mama mboga tuoĩ nĩ ithuĩ
no riu ni rarituha tukona kungi ni turahinyiririo piu ni twathire kuruta maoni na tukiregana nao na twaregana nao tutiriga kuriha twina nyamu tugaga ni proposed says tondu onako muturire no uracenjia ri tau mamba mboga andu arutwo ciringi 20 atwarwo ciringi 50 ri twagitikira muturire ni urarituha tuka propose agitwarwo 30 no ni maregire kuigua kiriro gitu tondu twina muge propose musemanie nao handu gatagati-ini tucemanie gatagati niguo tugiake bururi no andu aria ngwiciria most MC aria maingiraga kuria county ero hatukie kindu ndamenyaga arahitukia gigeke atia no ndamenyaga ni ithu tukuaga weight tondu riria woka ungiongererwo 10,000 ri na guo muturire urituhire ri kabaida kare no anigathonga rori ya mananathi ri niwe rongererwo 10,000 irongererwo ciringi 10,000 rori ino ri igituika ni kuongererwo 10,000 kai gukorwo etigitie ki riu niho tukageria gukimera atiriri handu agutuongerera 10,000 ri ni twagitikira tukirute ithatu ito ni kwaraniria no leo ni makoretwo makirega no baadhi tukagia na mundu mwega uria wi marketing charge mundu urona fiu uria turauga thai turahuthira kindu gitagwo local arrangement koguo ti kindu kiiguanire ni ithuĩ tũiguanĩire tonjoria na urugamiriri witu wa thoko no ta riu angieherio guo toria jambi ungieherio ndeherwo mundu ungi haha angihuthira kiria hetu riu hau niho riu gakora no nginya tugakora tugethi maandamano mangiaga gwika amendment ya maundu mau matwikire na ithuĩ tugeragia guthema maandamano tondu riria kwagia maandamano ndangwira hathara iria giaga otoria ronire thika niko wakinyirira nginya mwanake munini ate muoyo wake wakinyirira he mwanake ongi nake thibitari ena rithathi ena rithathi githuri koguo tukona maundu maya mokaga ti mega na ngucanio ta ya thika ungimirora ti thoko ina thina no uteti wina thina na icio tutigukirunga muno tondu ni ndikire wa Kiambu wa Nairobi no mundu mugi ndari mihere ya uhoro ti thoko ina thina ni ambunge na gavana marakirwa tukauga ithuĩ turenda thayu no ambunge na gavana marũa ri ni amaraumia mundu uria umagira muno ni mwonjorithia tondu ndagukira he murigo wake na thiini wa thoko ikoragwo na andu tofauti thiini wa thoko itu twi murehi nere broker to gutiriro riu thaa ici Kenya hari ukinyite utari broker he mundu ta Njambi utangienda gukinya marigiti ahuragira Maina agakimwira Maina ndehera kina na kina Maina agathi akemwethera na akiakona gia kuruma ona gia kuruma gwikua na niyo akina mboga magukua na kiande kwi wa gukua na mugogoteni ni kuri ginya pick up itegaga kuu koguo thoko ina andu aingi muno yandikaga riria kwagia na ngucanio andu acio othe ni wira magaga na Njambi no thoko utoragio qualification iria wina ugithi ku tatagirwo itha ni muhuko waku kana ni hinya waku withe okuwe merigo kogioke na ndubeza twaku uke na murigo waku urute wira koguo ni kundu gukoragwo twandikite andu ari aingi muno na in fact thiini wa thoko ta itu ni horanagia mbeca nyingi muno kwa muthenya umwe ugiokotera ngari iria ukora ciina waru itunguru ugitara ona ndigwiciria thiini nyona ngira marori maingi muno makiuma ona Tanzania goita itunguru macungwa mbembe ithuĩ thoko itu indo ciothe ciumaga na nja mostly tariu mananathi mauraigua ni moganda melon yo raigua ni Uganda he indo ta grapes ni cia Tanzania macungwa mawona na marori ni ma Tanzania koguo riria wagia na ngucanio thoko ya rugama ukoragwo uthukite economy ya andu aingi muno tondu ngari ni gwe kuria mugunda ri utikire mwanake okionire kibarua gukua niguo abokere melon iyo no rio kuhetwo wira wa kugetha nona turambio haria mugunda turanjia haria mugunda twambia mugunda onakorwo uthukite economy nginya ya murimi tondu gekurugamo na murimi ni agukirehe no riria murimi arima he mundu andikite wa kurima ni akinya ha kugethwo he anake magukua to ngari imwe nabokerwo ni andu 10 na kindu kubokera koguo urathukia economy nene muno na ngio tungihoya ateti itu riria mareka undu kana marauga undu marore miario muno na ngucanio iria mararehe tondu onako thoko yo ndiagiakirwo ri gute mundu ni undu muritu muno na ni undu wikieha muno ati mwanake ucio akuire akimatha tugacoka thoko ici mangiaka Njambi ukoraga mundu to ni giti arenda ndaheaga andu aria magirire na no nguhe example na thoko igiri ciakitwo Nairobi he thoko itwetagwo ya Mwariro na he thoko ya Kagoka ya Mwariro iko yari akarioko
andu aria magirire tio maheiru to ni mbeca irutaga wira na oko ni mubunge ni enda gukwena andu aria mainaga rwimbo rwake oko ni MC nake okaga na andu aria maraina rwimbo rwake koguo gakora thoko yo ikiheanwo ona ni twaigua muheshimiwa arisi akiuga riria thoko ikarika maritwa makauma kuma kuri county government na onde thiaga uguo mathiaga na andu ao aria marenda na metikire ma to nio mathukitie bururi na makiria mundu wothe waragia ruthiomi ru turaria ni maratuhurithania muno daika nini tu nyambe ngurenge tuthie mwekwe mwe nginya county-ini ya Nyeri mwandiki witwa mohoro wetagwo Theuri wa Mbogo ndirerwo ari tayari na kiatwire thoko mwena ucio cikaire atia Theuri wa Mbogo angikonira nyamukira kahinda gaka ni gaku thegi muno studio na tugithina mbere na direct ya umuthi egie ngucanio iria koretwo kuo cia thoko na guku ni thoko-ini ya Field Marshal Muthoni Kirima kana thoko ria yukene ta Asian Quarters na nundu wa tafarira ino tune muthenya umuthi ndina muikarire giti wa thoko ino no nyende akenjire ngucanio iria ikoretwo guku niri kuna hita onjorithia thiini wa thoko ino ni maundu mariku mungenda thirikari ya county ikorwo igika Thengi muno hamari twajitagwo John Mwangi na ni chairman wa thoko na Asian Quarter wambe ni kwenda gucokeria ngatho ni gukorwo ati for the many years tukoretwo na muno makiria ithuĩ tondu ni ithuĩ andu aria twari thiini wa streets kana andu a miariro na of late tukoretwo thiini wa thoko ino itu ya Asian Quarter iria no ingiuga ati ni thoko imwe ya omwe thoko iria handu haraihu na kindu gitwo stage cia town na thiini wa thoko ino kicuthiria wega muno ni ukuona wega ati kwina stage no thiini wa stage ino of late ni tukoretwo tukiona kindu gitagwo delay kana wagi wa gukorwo na gari iria cithini wa kure stage town cikira thini wa kundu guku ino niyo the main bus terminus koguo negia ko yakagwo negetha hote kwa accommodate gari iria cikuaga thini wa Nyeri town no ni tukorete ko tukiona ati tiga ithuĩ andu a thoko twoke thini wa ikaro giki thirikari ni koretwo na kindu gitagwo lack of goodwill ya guikurukia gari iria cithini wa stage na of course no nyende kuga undu umwe town umuthi uyu ni ihurite na ni turabatara expansion iria thaici thini wa town ya Nyeri ni guku Asian Quarter koguo no nyende kwihoya muno mutahi governor witu mutahi wa Kahiga ndeke akorwo na good video tari ari nayo kuma haria kiambiriria nigetha hiriria hotire guthie gwetha mbeca ici mamilioni ma mbeca tugiukana tugithondekera thoko eno na tugithondekera stage reke twambie kuona na ciiko ati uguo augaga ati ngari ni ciko cikire thini wa gikaro iki Asian Quarter reke cireho na nigetha ona njoria ithuĩ turi thini wa thoko eno tugie na undu wa kuona nginya ma customers na tugie na undu wa gutherema na njira njega thengi muno chairman hau ndina muthuri ungi ni hini mieke riku murakorwo mugiterera thoko eno itari na kana riria matatu itikurukite guku na njira nguhi biu ithu tu expect kahinda ka tungi expect ngari ciko ciuka guku tu expect ngari ciko ciuka oro na ihenya tondu gukiriro kia andu aitu ni kinene tondu twerirwo tuke na tukirwo ni twagairwo thoko na tukirwo andu aima ikuruke nigetha tuhingure town igie na utheru tutio kona congestion ya gikona kuria rugongo na andu othe ni metikirire na makiobe the government ya county itongetio ni mutahi wa Kahiga muthuri twendete muno muthuri uri itio no tutimenyaga ni hakinyi gwatuikiria ati ningi ni kwagia na ndiri tondu nginya ona nyumba ta iria twerirwo ni tukaheo cia onjoria nini nyumba icio andu ni motheire andu ni marutire 1,000 na andu makoragwo metereire merwo ni muthenya uriku mabati kuheo nyumba icio ingi muno acio ni onjorithia thiini wa thoko ino ya Asian Quarter magitariria uria mangienda na ngucanio ria koretwo ho gatagati ka thirikari ya county na ene matatu aria mabatie gukorwo magikuruka thiini wa kiwanja giki nigetha makuagire kuo na ene kana onjoria thoko-ini no magakiuga ati wona maikuruka ririo biacara yao ni gukorwo ikigacira hau kabere turakoretwo tukiona kwari na ngucanio thoko-ini ya kuria Chaka na thoko-ini ya kuria Karatina no ngucanio icio ni ciakorirwo igithira na igitithanio ni thirikari na kuma guku kaunti ya Nyeri ngicokia Morokoro studio njitagwo Theuri wa Mbogo Thengi muno mundu gwitwo Theuri wa Mbogo maina reke ngurie kiuria kia riri niki kugiaga na thina wa toria waigua Theuri makiuga hau thoko ni yakwo na ni yarikia gwakwo na ni gwatuika iri tayari kuingirwo ni onjoria irutirwo wira ugacoka ukaigua onjoria ni marega kuingira wanyita tariu ni turi twakorwo na thina ucio thoko ria yakirwo Gikuyu town yarikire onjoria makirega kuingira no uramakora marite miariro bara kugiaga thina ucio niki ni ngoya na example na thoko ya Muthurwa iria yakitwo ni president wetagwo Moi wa Kibaki ya designetwo wega muno na yari njega na niguo igie na wonjoria ri
no nginya ngimiki atiri mundu uraiga kindu haha ta ukiga biashara njambiri ngwĩcia he maũndũ marĩa ũroraga ũkĩiga biashara mũthuru wake yako Kibaki nĩ amĩkĩte sure kwĩna stage na noguo thĩna ũrĩa ũrona wĩ Nyĩrĩ nĩguo athii nĩ maraigwo hau makagũra kĩindo makĩinũka ka magĩũka no rĩrĩa weheria andũ rĩ watwara andũ gĩthaka-inĩ ũmatige marĩ iki-rĩ wĩra ũcio nĩ ũritũhaga na nĩkĩo ona hoka magĩũka habara-inĩ tondũ nĩho njambi arahĩtũkĩra no thoko toguo mũthuru wa Kibaki athondekete na tucokagia ngatho mũno tondũ nĩ athondekete na njĩra yarĩ njega mũno ngari ciothe ciaumaga Eastland ciagĩrĩirwo gũkinya mũthuru wa mũico thoko na rĩrĩa ciakinyaga andũ arĩa marĩ kũu kwarĩ na wĩra mũingĩ mũno tondũ nĩ gwaikarĩkaga wega tondũ ũngĩruta andũ a marigiti harĩa marigiti tondũ nĩ ũndũ manakorwo makĩgeria ũmatware na gũkũ atĩ Kawangware kũndũ Kĩrweni-inĩ ũmakĩre thoko nĩ ũgwaka na wĩitĩrĩre mbeca nyingĩ no andũ acio nĩ wagĩo yũria atĩrĩrĩ agũri ao rĩ nĩ marĩhotaga gũkinya hau waka tondu iyo niyo challenge ĩyo ikoragwo yo ti andu maregaga thoko tagu ngirora kuguo twambe tweherie kiugo kia ati onjoria niyo maregaga thoko ti onjoria maregaga ni wona ni ta guteo urateo wehere haha ugateo hari hatari na wira tagu ngirora ya Ngong'u na kiria gitumaga yagire tondu anagithie hau andu acio makirwo hau mari igiakwo i modern no the magitikira kuingira percent iria nene no batiathamirio mero magutwona kuria Kibuku kana kuria irima-ini cia Ngong'u ndingiruta wira ungirora ko ni thoko ya Kagũ haria Kagundo Road mageragia kuga niyo New Wakulima Market nginya umuthi ndire yanyita tondu haria mamitwarire ri matineka ikumi design wega New Wakulima Market iyo ri ithitio inywe mwabatie guthamira asa ndi ari itu tondu ingiakire itu ri ni kungia na mutaratara ugikitua ni unaruta njambi haha ri no nginya ukona mutaratara ngumuruta hana ndi mutware haria guti andu twekirwo maritwa mandu aria marathama ungithio mirore yekagwo balloting na ciekagirwo kwa DCC Ruai igiakire itu tutingiaikagira starehe tondu marigiti ngire starehe then thoko ire yakitwo stall tari andu marenda kwendia ngu thoko ya marigiti niguo ikorwo ikiruta wira ona haria ngitua gwakwo ingiuga thirikari ingienda gwaka no twakire kindu gitagwo open air tondu no yengi wa thiini wa marigiti ungithie iyo New Kagundo Road ni ukora nginya mwaria kuu tondu ni kwendio mendagirio thoko iyo na nikio aregire wira thaici ungithie Friday ni parking ya kirabu kinene muno ki hau not parking ya onjoria tondu ni aregire guthi na mbere na narega guthi na mbere niki ona mumiaki ndaraka ambite guka kuria nyina wa mboga haria thoko tukumiaka na njira iri ndagike mwetu mundu gwitwa Maina ndenda tuthie county-ini ya Kirinyaga no tanamba guthie county ya Kirinyaga ri hena mundu haha uroiga atiriri thoko nyinyi ciaheirwo aria matari ene thoko ta City Park Githurai Kangundo na ingĩ nyingĩ riu hau twambe tuigue uhoro twambe tuthikiririe Boni Wathuku ni mwandiki witũ wa mohoro kuma county-ini ya Kirinyaga no tugicokereria ni ukwamba undaririe uhoro wa thoko ici ciaheanirwo kuri aria matabatie gukorwo kana aria matari a thoko Boni Thuku kuma county-ini ya Kirinyaga hi maundu mwena ucio maregario ratia ni ngatho otoguo arikia gutariria mwena wa studio ni ma twi thoko-ini ya guku Kagio guku ni county-ini ya Kirinyaga county namba 20 na ni county imwe ya iria ikoragwo na urimi ciikirire urimi na njira nene na kuria magetha ma arimi makorwo magitwarwo thoko-ini cia county ino kuria kungi county nyingi ciena ngucanio ciegie thoko county ya Kirinyaga ikoretwo igiaka thoko makiria ma thoko 17 na tuko tukinyitanira na ikari mataririe kana aria makoragwo thiini wa thoko ici matutaririe matwire county ino niki gituma makorwo mena mifango itari na bara thiini wa thoko twajirie maritwa no twire muthenya wa muthio twire maritwa maku no twire wewe arafu taririe niki kiratuma ukorwo county ya Kirinyaga ina mifango igie thoko okay hamaritwa njitagwo Muiruri na ni chairman wa thoko ino ya Kagio tumitaga thoko otoguo agweta nitukoretwo na mifango mikinyaniru thiini wa thoko ino ya Kagio na ikio takoretwo kwina ngucanio thoko ino ya Kagio between traders na aruti a wira a Kanjo tutongoretio ni Karbat na Mr Mugo nitunyitanagira nao muno twagiaga thina nitumetaga twegate muno ta hindire kora na mbura nene muno nituonete tutirutite andu itu nja tondu maita maingi tukoretwo tukiruta andu itu nja ni thoko indo itu kugia mai no rita riri tutinaruta andu nja ona andu kwina mai tutinaruta andu nja tondu twaiteirwo molam na gwithio iguru mwita onjoria tataririo twire niki ringi gitumaga bara cikorwo ikiumira thoko-ini na niki giku county-ini ya Kirinyaga na makiria uko Kagio gutakorwo na bara icio cia thoko
Goko hamaritwa njitagwo Rosemary Kabura na ni vice chair wa thoko eno ni uri ngiuga bara ciagaga guku tondu ni tunyitanagira na county arafu madam governor ni atuteithiriirie agatuhe thoko njega na agakorwo akimenyerera arimi aria me guku koguo na moka thoko matikoragwo na bara tondu ni maratirito wega bara cio county ire ingi cionekaga tondu wonjoria wako kungi county na traders makoragwo na bara no guku gwitu tutiri bara Reka tunyitanira na waziri mwenyewe atutariria twire thirikari ya county ya Kirinyaga ina mibango iriku na tuonete ni mukoretwo mugiaka thoko matura ngurani na ringi mwina mubango uriku gukinyiria riu na guthie mbere. Thank you muno Boni, rito riakwa ni Calbert munene wa Njeru ngoragwo ndi minister wa maundu megie thoko na iganda. Tamu ya mbere ya governor ni abotire gwaka thoko ciganona na ni mwiboko wake na moroto wake ati kuona ati owondi ni agia na thoko na tamu ino ya keri governor ni akoretwo akite thoko ciganona ni thoko ya Togonye ni mwaku thoko cingi akora kibingora ta thoko ta yare akiania kwina thoko erigite ku launch kino the last 2 weeks ya Mukarara ona last week ni around thoko last week but one still ni around thoko ya Kimbembe na very soon kwenda ku preempt maundu mare membere yake ni njuni okorwo akiraunchi thoko cingi nyingi na ngavana ni moroto wake kuga ati arimi makirinyaga matigucoka kuri magira ndoro-ine na makenderia ndoro-ine koguo ngavana ni mundu wa iguru ni ugite ati kura kwothe kuna thoko cia Kirinyaga kura andu mendaga kwenderia magetha mao megukorwo makenderia kundu kwina kaburo kundu kwina shedi. Riu rimwe twarora county imwe ni turaigua gukoretwo na bara ciigie thoko gatagati ga thirikari na county ino niki ni thiri iriku muhuthagira nigetha utigakorwo na bara thiini wa aruti kana ahuri biathara na thirikari. Thank you muno. Our governor Her Excellency ni Mwambi wa Iguru is a team player and is a team leader. Ni aturutite tubana ta executive gukorwo ati ni turabata kuthikiriria mwonjoria ni turabata kuthikiriria mundu wa kawaida mundu ria kura mashinani uyo mama mboga ni mirango tuko tubingorite nginya obicine gwitu tutugaga ati no nginya mundu okianga beta appointments ya kana ndu tuga ni tubingorite matu maitu na obici mirango yothe ngavana tutaga tutureini tukabata kuthikiriria mundu wothe twamuthikiriria agoka tukamuigua tuka make solutions. Ningatho ogu arikia kuigua metaratara yothe githie na mbere na gubangwo ni thirikari ya county ya Kirinyaga oro hamwe no njoria ni kuoneka ati county ino ya Kirinyaga ni gukona thoko makiria nigetha ikari kana ahuri biacara makorwo makigunira kana gwitira county ino handu-ini ha Inooro TV ngicokia moro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku. Thengio muno mundu gwitwo Boni wa Thuku no toria wakeigua mwiroreri county ya Kirinyaga thoko ciao ihorerete kuhorera gutire na haro tukubatara matwire ni atia hihi mareka nigetha naguo kuria county ya Kiambu haro cia thoko ithire twambe tuhumuke oro hanini tugathie kuraihu ni tugucokereria Haro Njoroge wa Maina ni atwaririirie maundu maingi. Skiza chapa ushinde. Pam, yes. Ulifanya vipi ndio ukapata hizi pesa? Niko na shilingi 2 nikafinya *487*3 na ninafinya ikaenda. Feni, tumsaidie mama pate cheki yake. Yes. Umeona jina lako hilo? Elizabeth Kieni. Yes. Kutoka Mount Elgon. Ndo mshindi wetu jamani. Wapo wengi ambao wanazidi kupata hizi pesa. Mam pia anapata 50,000 zake. Hapati pesa pekee, anapata pesa pamoja na gift hamper. All the way kutoka Mount Elgon. Skiza chapa ushinde. Rimwe muturire ni uthiaga mugaru na matanya maitu na ti mahetia gukorwo te kuigwa wega rimwe ni wega kumenya dalili ciothe cia murimu wa meciria niguo kahota gwetha uteithio riria thina ucio wa kugumira. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia ni urenda kwambiriria thabari ya gugucanjamura na gukuruta maundu maingi ya githomo kia ngathi ya iguru uka Tips College Thika kuria twirutagira makiria gukuhe githomo kia mwanya gia theory na practical hari kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success.
Kwa majina naitwa Oscar Omondi, mimi ni engineer wa kutengeneza magari. Shabiki nilisikia katika radio na pia kwa mtandao kwa kijamii. Niliposikia shindano ya jackpot niliamua kwanza. Nimekuwa nikipata 9, saa zingine 10, lakini huwa sikufi moyo. Kwa bahati mzuri nikapigiwa simu kwamba mimi ni mshindi wa bonus. Mara ya kwanza sikuamini, venye nilielezewa niliambiana mpaka nione message ndio nitaamini. Naweza ambia kila mtu hapo nje, marafiki wangu popote walipo, wacheze shabiki, watakuwa washindi. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ turacirĩra ciĩgiĩ ngucanio cia thoko iria ciĩyumĩrĩtie na njĩra nene matũũra-inĩ mamwe makĩria ma kaunti ya Kiambu ta kũrĩa Thĩka na kũrĩa Gatũndũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtwara Gatũndũ tũkũmenyithie ona Thĩka tũkũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire gũkinyĩria rĩu maũndũ-inĩ megiĩ ngucanio cia thoko. No nĩ twaigua kũrĩ kaunti ta Kirinyaga gwakĩtwo thoko Kĩhĩri no gũtirĩ ngucanio. Hihi Bwana Maina tuthiĩte na mbere kũgĩa na gĩikaro na Simon Maina ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa sako ya onjoria kũrĩa taũni-inĩ ya Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado. Bwana Maina, tũtarĩrie bata wa thoko nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩkorwo tondũ ũngĩona handũ hena ngucanio harĩ na kĩndũ, harĩ na bata wa kĩndũ kĩu kĩragucanĩrio. Hihi nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo thoko-inĩ, bata wa thoko nĩkĩ nĩgetha ikinye handũ nĩ gũkorwo ĩkĩgucanĩrio? Thank you mũno Bwana Harun. Thoko economically tuga nĩ ta kĩga kĩnene mũno gĩa ũkũria wa bũrũri. Na ona handũ hena ngucanio rĩ, nĩ aingĩ atongoria makoragwo na interest. Otoguo kugĩte hau mbere rĩ, atongoria mabatiĩ gũcokanĩrĩra, maikare thĩ, maiguane. Bata wa thoko nĩ okorwo nĩ mũrĩmi arĩme kĩrĩa ararĩma, okorwo nĩ nyanya, okorwo nĩ hoho, okorwo nĩ cucumber, okorwo nĩ waru kana mboga, arĩma rĩ nĩgetha mwonjoria wa thoko agĩre arehe thoko nĩgetha mũrĩia amĩgĩre thoko. Ũguo nĩ center nene mũno ya economy. Mũrĩmi, mwonjoria na mũrĩi, thoko nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na atongoria mabatiĩ kũnyitĩrĩra onjoria o ũrĩa matũraga magĩka campaign. Please atongoria aitũ, mama mboga, baba mboga, sister mboga na mboga yenyewe macinyitĩrĩre please. Yes. Hihi tiga rĩu gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere gũkorwo atĩ kwĩna andũ acio atatũ, honge icio ithatũ no auga nĩ iracemania harĩa na oho cigateithĩrĩria thirikari kũngania magoti, kuona mbeca cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ gũkoragwo gwĩthiĩ na mbere thoko-inĩ makĩria hegiĩ maũndũ megiĩ kũnyitanĩra kwa onjoria kũu thoko-inĩ? Maũndũ nĩ maingĩ na ma bata. Ta rĩu thoko itũ ya Ngong rĩ, twĩna sako ĩtagwo Ngong Market Sacco. Twamĩtanĩrie na thoko itũ tondũ tuonjorithagia kũu. Na sako ĩyo nĩ tũteithĩtie mũno tondũ twamĩambirie 2016 tũgĩthiĩ tũkũrĩte ũguo ũrĩa tũcemanagia tũkaiguana na tũrĩ onjoria rĩ tũtigana andũ a kwandĩkwo ĩtawe Harun mũico wa mweri uge irengagwo merĩ kana matatũ, ithuĩ tũsavaga every day na tũkera mwonjoria witũ minimum mbeca iria angĩcontribute o mũthenya nĩ ciringi 50 na mũnyaka ũrĩa twĩnaguo twĩna obici o thoko ĩyo
uguo maundu maitu tu processagira hau na maroni maitu mundu angenda roni eguthio office apply loan na roni muruti wa wira witu ule wi office kiwango kia roni uri angioya gikuringana urigite mbia ciake na ngiuga ha guteithia ri tariu ihinda riri economy ituhatiriirie muno urakora hena muciari hena mwana university agathie sako-ini agakomba 30,000 na tariu tuga teithio tondu turarani sako yo ri riu guthia na kuringana na mbeca irio ya ri tuga ikimeta tailor made agreement tondu guthi wona biashara ni hatiririkire rita riri tariu wonjoria ihinda riri mbura raurite nene muno mwonjori ucio ni arathia akigira murigo mugunda ri tariu for example ya barabara ya Narok yatuikite mundu ucio ni agira murigo barabara ni gwatuika ndangikinya thoko ukona riu kuriga okora ri hapa week oka office tukamuthikiriria na tukamwira uria kuriha eguthi na mbere na kuriha urigana challenge ire yaumira yes uguo thengia tu na kuhura biacara kuri na mihango egi egie kunyitanirira na ni tuonete thirikari igikorwo ikihinyiriria andu kunyitana thiini wa ikundi ona ni he hindi twirigite kuona first lady agithiururuka kwira andu uhoro wa fata wa nyamu iria itagwo table banking na uhoro wa merry go round iria riu cicokaga igagikineneha igagituika sako ni tugukorwo tugiuka hari we ringi bwana Maina reke tumbe tuthie kuria Gatundu tukorwo tukinyitanira na Weru wa Mwangi. Gatundu ni kumwe gwa kuria nakuo gukoretwo na ngucanio cia thoko. Gatundu cieri ni kuri na ngucanio cia thoko ya Gatukuyu. Reke tunyitanire na Weru wa Mwangi ndige gutahia nigetha atwire uria kuhana kwa ihinda riri. Weru ungikorwo ni uranyamukira kuhana atia Gatundu? Harun Njoroge wa Maina mwena Njambi wa Njau ni horo wa mandi guku thoko-ini ya Gatukuyu na guku ni Gatundu ya Rugongo na thoko ya Gatukuyu ni imwe ya iria cikoretwo na ngucanio no kwa ihinda riri undu uria rathi na mbere kwa ndagika ino ni ati thoko ino ni yanjiriirie kuirigwo na haha ndina onjoria thiini wa thoko ino aria magikoretwo hihi makiri na wetereri munene muno magietereire makorwo magiakirwo thoko ino matakwenda kumenya no uramiaka na nigure kuya mwekio nigetha tukorwo tukiraniria nao matwire atiriri hihi ungiuga wendi wanyu ni uriku tondu turona thoko ino waki wayo no wanjiriria umuthi ithuĩ tũrĩ onjoria thoko twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrakĩraramikaga no ũmũthĩ nĩ gĩkeno twĩnakĩo kuona thoko itũ nĩ ĩrairigirwo na rĩu nĩ tũrona nĩ gũgũthiĩ na mbere na gwakwo koguo wa mbere tũgagĩcokia ngatho ũndũ ũrĩa tũtarenda ithuĩ kũmenya tũtirenda kũmenya kana nĩ county government kana nĩ national government ĩraka arĩa maraka no tũramahoya magerie kũhiũhahiũhia waki ũyũ nĩgetha gũgĩkinyĩrĩra nĩ ihinda rĩa mĩeri 2 kana 3 tũkorwo twarĩka na tũhote gũkorwo twacoka thĩinĩ nĩgetha tukihote gukienderia andu indo iria twendagia mukoretwo mukirutira biashara cianyu riera-ini rihana atia tukoretwo tukirutira kundu gutari conducive no urie gukorwo na murutire mwega wa wira gatagati ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Kiambu nigetha muikari wa Kiambu akorwo agiteithika mwisho wa thiko kindu kiria tungienda turi aikari a Gatukuyu ni gukorwo kwina urumwe gatagati ga thirikari nene na thirikari nini ithuĩ ta ahũri biashara tutirabatara kumenya aria megwaka thoko nĩa ta twakĩrwo thoko na gũkũ Gatukuyu tutigakorwo tukĩigua maũndũ ta marĩa tũrakoretwo tukĩigua Thĩka ma njũragano kĩrĩa tũrenda nĩ ũrũmwe ithuĩ Gatukuyu tũrĩ andũ a thayũ tondu tugicũthĩria mĩrutĩre ya wĩra kuma rĩrĩa gwatuire thoko gwatwĩkire thoko nĩ gwakwo nĩ tũikarĩte kahinda karaya mũno na ahũri biashara tũgakorwo twĩ in hostel condition indo citũ igathũkangaga ahũri biashara ona indo nyingĩ nĩ gũtemateaga ona angĩ makĩhara na makĩinũka rĩu koguo ũndũ ũrĩa tũngĩenda nĩ thoko ĩhĩkahĩkwo na ihenya yakwo wega na ona yarĩka gũkagĩa na ũgai mwega nĩ ngatho Harun Njoroge wa Maina mwena Njambi wa Njau na macio no mamwe ma mawoni ma onjoria gũkũ thoko-inĩ ya Gatukuyu marauga atĩ gĩkeno kĩao kĩnene kĩngĩkorwo atĩ waki wa thoko ĩno ũngĩkorwo ũkĩrĩka na ihenya na matigũkĩenda ngucanio tondũ o nĩo magĩkoretwo magĩkĩona thĩna na magakĩaga gwa kũrutĩra biacara ciao na njĩra njega kuma gũkũ Gatukuyu Gatundu ya Rugongo niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Thegio Weru ni riboti ya kuma kuria Gatundu ni kumwe nakuo gukoretwo na ngucanio iria ikoretwo ikigumira thoko nyingi makiria kaunti-ini ya Kiambu
Bwana Maina tiga gukorwo tu thirikari ya county ina uigirĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra thoko iria ciĩkuo thĩinĩ wa county nĩ itemi rĩrĩkũ rĩngĩ makoragwo narĩo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mateithagia thoko kana no gũtigĩrĩra nĩ moka mongania marĩhi marĩa mao mũthenya kana ma kiumia kũrĩ ũndũ ũngĩ mekaga gatuge ta gwitũ mwana wa Ngong'u rĩ ona athikĩrĩria arĩa manjĩroreire ndagĩka ĩno nĩ moĩ kanjũ yũkaga kũngania mbia ĩgathiĩ maithe ona kumona kũu after ithaa rĩa kũngania mbia magathiĩ ona ũngĩmũbatara rĩo ũramũbatara kuoneke kaũndũ ka emergency fulani ũngĩhũra thimũ ũkwĩra ndarĩ hakuhĩ tondũ itemi rĩrĩa rĩnene mũno ta rĩu gwitũ njugire tũna challenge nginya ya gĩko tondũ nginya andũ a kũhata gũtirĩ okorwo nĩ ũici okorwo nĩ maocimeni amwe nginya nithuĩ twĩyandĩkĩire tũrĩ onjoria tondũ ta rĩu thoko ĩyo nĩ ya ngoroba ithatũ ĩgĩkĩandĩkwo ocimeni ũmwe nĩ ekũhota kũman ngoroba ithatũ ena ũritũ rĩu amwe maocimeni nithuĩ twĩyandĩkĩire tondũ okorwo ũmwe nĩ wa kaunti okorwo nĩ mũruti wĩra wa kaunti ũraigua maugaga rĩmwe matirĩhĩtwo ũguo mũndũ ũcio ũngĩ na morale ya gũka wĩra na nĩ ocimeni wake rĩrĩa thitima irengetwo rĩ bado kwĩna challenge ya kũrora nyũmba ĩyo nĩ nene gĩthemba kĩu ũguo thirikari ingĩmera they pull up their socks barutĩre mwananchi wĩra to kũngania mbia arabu agathiĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua aikari ta acio a Gatũkũyũ magĩteta makiuga o matirenda kũmenya thoko nĩ yao no ũramĩaka ũbata wao nĩ thoko yakwo mone handũ ha kwenderia maciaro mao ma mĩgũnda nake ũyũ muonjoria one handũ ha kũhũrĩra biacara ahote gũthũkũma kanyamũ nake mũgũri ũrĩa ũikaraga Ngong'u okaga hwainĩ kũrara rũcinĩ akaroka wĩra Nairobi nake one ha kũgũra andũ acio mena kĩhoto gĩa kuuga ũguo mena kĩhoto kĩnene mũno tondũ niĩ kiuga ũũ muonjoria rĩ ndoĩ thirikari ya county kana national ithuĩ tũrĩ wĩ Mũkenya tondũ ta rĩu ona tũngĩcoka thutha rĩ atongoria magetha kura mokaga me hamwe kuma gwĩ president akauga niĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩkĩ mũmbunge nake akauga okorwo nĩ senator kana governor kũrĩa ngũikio ũkaigua thuti nĩ weno ũrĩa twongeragwo twehumbe thuti rĩu nona gwathuranwo rĩ rutĩrwo wĩra o mũndũ nĩ role yake okorwo nĩ MCA nĩ kũregistrate kũrora mathĩna maitũ agatwara gwĩ governor okorwo nĩ senator mbeca igawĩtũkinyĩre wĩroru rutwo na mũmbunge rĩu tuge andũ tũrutĩrwo wĩra tondũ niĩ ndirĩ wa county kana national niĩ ndĩ Mũkenya rĩu ndikũra kũmenya nĩ ĩrakwo nũ o ũguo andũ a kũu Gatũkũyũ mauga yes nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka harĩ we Bwana Maina twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kwĩ Njambi nĩgetha atũmenyithie itũra rĩrĩa rĩngĩ ekwenda tũigue uge waku Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Haron Njoroge wa Maina tũtanamba gũthiĩ matũra-inĩ twambe tũigue kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina ũgayanio wa thoko rĩ kothiaga atĩa tondũ nĩ tũraigua onjoria amwe makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ twakĩirwo thoko no thoko ĩyo twabatiĩ kũingĩra ti ithuĩ twaingĩrire kwarĩhirwo andũ aya angĩ nĩa thoko yarĩkia gwakwo rĩ na ngwĩciria no mbara ĩrĩa ũrona ĩkũrĩa mwena wa Thĩka tondũ MCA ena gakundi gake ka andũ ake MP nake na andũ ake rĩngĩ governor na andũ ake senator na andũ ake rĩu nĩho mbara ĩno ya thoko yũkaga yarĩkia gwakwo na niĩ ngũheana example na thoko ĩno ya Mwarĩro ũngĩthiĩ andũ arĩa magĩrĩirwo kũ benefit na thoko ĩyo matingĩkinya kuota tondũ ĩhanaga tarĩ ngũkũ ĩrĩa ikagĩrio mbembe magekĩra andũ ao na magaikia mũndũ ũmwe wa gũgĩkunĩka mbica niĩ thoko ya Mwarĩro nĩ ndageretie ku apply tondũ nĩ ku apply mũndũ applyaga na gũtirĩ mũndũ wonire wa thoko ya marigiti na ya Kagundo Road ona mageria kuga tu apply nĩguo tũthiĩ tũteithanie na thoko ĩyo gũtirĩ na mũndũ ũmwe wa marigiti ũkwĩra onire koguo niĩ no njuge ĩkoragwo ĩgayanĩirwo metha-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩ twĩtaga formality ya gũka kuga nĩ balloting ciĩku gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩte balloting tiga karĩa iguaga ũgĩkwo ndũrĩ nĩ gatigagĩrĩrio ĩgagũkĩhinga andũ maitho na nĩkĩo ona thoko ciothe irarehe mbara ĩno tondũ nacio mararũa hau aingĩ ona matikamĩona kwanja anake acio anini makũhũthĩrwo nĩ ateti macoke kĩrĩka o mũndũ ena andũ ao tondũ nĩguo bũrũri ũhanĩte na no yana example na bũrũri kũhana ũguo tondũ
taugo na turugama tonda na gikorwo ngirugama na giti kia MCA twiragwo inyume na baigire na ithatu ninyo mukunominatwo no gagikithio campaign nginya gakirika no kuma hau gathimu gaku na andu acio ni gathira manominataga andu ao girlfriend ciao koguo na thoko ndiri na change nene na thoko no njuge ni thondekaga mbeca nyingi tondu ona ithu twirereirio thoko ona kamwire gaka ndina kongeririo thoko ndari 1 GB koguo tie kuga ati thoko ni njuru na nikiro nekirwirirwo tondu ina andu magi tungitira kuga mundu ni product itu ya thoko ona akinyite hau akinyite koguo tie ndiri mbeca mbeca kiria thoko ikite ikorwo na mbeca cia daily riu ni ngai aguteithie no korwo wina uhigiriria financial management ya no hote kuiga kiria wathukuma daily ro thoko ni mbeca cia daily na mbeca cia daily ni njuru muno tondu uga rucio no ngona ingi riu wona thoko ikirwirwo thoko ni turite andu ingi muno aingi na mageka maundu maingi na manene koguo ni kioro na ikirwirwo tondu mundu ucio wa mwega space kau tau thoko ino ito ha CBD gĩcio ngĩoga stall ona gatakinyĩte 5x5 goodwill nĩ ũkũigua na makĩria ya 300,000 no coke nĩ ũrĩrĩhaga rent koguo rĩrĩa Njambi data MCA ka ndĩkĩrĩ mũmbunge ndakĩhea Njambi arĩa manjugagĩrĩria ngũkorwo ndĩmateithĩtie mũno na ndĩramahe tondũ nĩo ndenda ngahũthĩra 2027 nĩguo magĩthure nĩyo nĩyo mbara ĩrĩa thoko-inĩ oko yakagwo arĩa me hau nja makamba makandĩkwo marĩtwa makaheo slot iria igũgĩtigara rĩ magĩethaga andũ rĩu no niguo mekaga na ceci ĩno mũrarĩ harĩ we wĩta muonjoria thĩinĩ wa thoko rĩ kana wĩta mũndũ ũrĩhaga ceci ĩno rĩ ta tũtarĩrie ceci ĩbatiĩ gwĩkĩra muonjoria atia muonjoria ũraruta ceci rĩ niĩ ndĩta Njambi rĩ ndĩ mwendia wa mananathi kana wa meloni nĩ ndaruta ceci ĩno ngũbatiĩ kũruta ya 7,000 ndacoka muthenya ũyũ ũngĩ nĩ ndaruta ici ingĩ mũreta cia admission mbeca ici cibatiĩ kũnjĩkĩra atĩa ĩto nĩ ndĩcirutire ngwĩciria nĩyo gĩkũgwatĩria ngwatĩro tondu hau nĩho thĩna ũkĩrĩ tondu ceci ĩno tũrutaga rĩ nĩyo yagĩrĩirwo kũ make sure nĩ ndĩroerwo takataka kahinda karĩa kagĩrĩire nĩyo yagĩrĩirwo kũ make sure ndĩna facility ta maĩ kwĩna indo ta cioro njega maundu maya mothe rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrwo nĩ county tondu nĩ ũrĩhaga no umake mũno thoko ya marigiti yothe ũramĩigua na ndĩna andũ 10,000 arĩa me thutha wakwa water point ĩmwe ũngĩkora na kĩacio thata ici hau marigiti na mahana ng'ombe ciĩ mũnanda-inĩ water point ĩmwe water point ĩmwe tondu ũramĩona nĩo anake othe mathiaga tũmaĩ twa kũnyua ndwĩti othe manguona 50 ya gũthiĩ gũkĩgũra maĩ ma ciringi 50 aingĩ mathiaga kũnyua maĩ hau na rĩngĩ gwĩthamba moko water point nĩ ĩmwe ũhoro wa gĩko ona nĩ ngũgũcĩra mbica icio ndauma haha tũrarĩ na kĩrĩma kĩrarĩ kĩnene mũno kĩrĩma ndĩronaga mũtumia haicĩte harĩa igũrũ agwa no gwĩtwo tondu angĩgĩtigara nĩ ũrĩa kĩrarĩ kĩnene na nĩ ũndũ ũratũmĩte tũrehe thĩna ona twarĩ tũgome last week Monday na rĩrĩa na ithuĩ twakĩheanire headline citũ ngĩkĩmera rĩu kĩngĩgagũkuo ndĩta cia Monday no ũndũ ũngĩingĩka no ngũra andũ akwa matigakĩrehe ceci na makiumĩre bara to kĩrarĩ kĩnene in fact mũno ona gĩtirĩ gĩakinya hau na nĩ kĩrĩma gĩatũmire last week Friday niĩ ndararire thoko ngĩrũgamĩrĩra kĩoyo tondu ũngĩthiĩ arĩa mokaga kuoya anguoya ngari 3 nehere rĩu koguo niĩ nĩ ndũgame hau ngĩrũgamĩrĩra gĩko ũtukũ mũgima gwakĩire ndĩ hau gĩgĩkuo na no nĩ mekire nĩ makuire gĩgĩthira in fact on Monday nĩ ndĩronanĩte na governor hakwa haha na arani promise maũndũ mau matigũcokereka rĩngĩ no tũmahĩtia tũnini koguo nani nĩ ngaĩra Ngai thengiũ tondũ nĩ aheaga kanyamũ kau getagwo network to kau nĩko nako gagateithia mũndũ tondu ũngĩaga network ona mũrũgamĩrĩri nĩ ũkuona thĩna tondu takataka ĩkoragwo under governor na nikio kĩndũ kĩngĩ tũngĩenda andũ aitũ mamenye ndĩkoragwo ya MCA na ndĩkoragwo ya marketing charge ha hena ũgwati mũnene mũno ndaigua na tũtanamba kwarĩrĩria ũgwati ũcio rĩ Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na Naikuru nakuo nĩ gũkoragwo na thoko nene mũno tũigue onjoria a Naikuru thoko-inĩ cia Naikuru maũndũ mao maikaire atĩa nĩgetha tũcokererie na kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ndĩ nakĩo
Nĩ ngatho mwena wa studio go watareria nĩ atĩ gũkũ kaunti ya Naikuru kũrĩ na waki wa thoko ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ thirikari nene ya mũigana wa mirioni makĩria ma 500 no ĩndĩ thoko ĩno ĩkĩaga kũingĩrwo nĩ onjoria kuma thoko-inĩ ĩno ya wakulima. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao tũigue nĩkĩ gĩatũmire mũkorwo mũkĩaga kũingĩra thoko-inĩ ĩrĩa na hihi kũrĩ na mĩario mwagĩire nayo na thirikari ya kaunti ya Naikuru. Tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa endia a thoko thĩinĩ wa thoko ĩno ya wakulima tũigue kuma kũrĩ we. Kwa bali twajitego Joseph Kibeng'ang'a ni muikariri gite wa Nakuru Wakulima Traders Welfare na no jurie thirikari nene riria iraka mathoko makaunti-ini mautishe county governments kana county governors niguo akahota kwaraniria na aikaria kou niguo magakona smooth transition andu magathii thoko-ini icio. No ithuĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno agĩkorwo thirikari ĩngĩ yarĩ ho ya kaunti ndiatũhusicire niĩ nĩ ngoretwo na mĩario na gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka na akanĩhakikishire atĩ andũ aya a Wakulima Market matigũthama gũkũ marĩ no mwana wa mwendia wa Wakulima Market angĩenda nabathi kũrĩa kĩanda nĩ akaheo na MCA wa biashara wa Fadhili Muzuri na kene atunyitĩrĩire wega mũno na aratwĩra ithuĩ andũ wakulima nĩ gũtũgitĩra tũgĩikara twĩ kũndũ gũkũ no andũ arĩa megũkorwo makĩenda nabathi kũrĩa kĩanda nĩ mekũheo matekũgio na hanini. Niĩ njĩtagwo John Mwangi kuma Naikuru. Niĩ ndirĩ tiari gũthi thoko ĩyo ĩngĩ tondũ njikarĩte hakuhĩ mĩaka 10 na kĩndũ haha thoko ĩno. Rĩu ndirona bata niĩ hakwa hagũthi na kũrĩa tondũ haha nĩ njikarĩte mũno na nĩ ho ciana ciakwa cirĩagĩra ndingĩthi na mbere na kũ. Thoko ĩrĩa ya Ziwani ũrĩ mwanake ũrutaga wĩra gũkũ thoko-inĩ nĩ wĩharĩrĩirie gũkorwo kiuma gũkũ gũikũrũka mwena ũrĩa wa Ziwani kũrĩa thirikari ĩigithĩtie mamirioni ma mbeca? Aca niĩ ndiharĩirie nĩ ũndũ wa rĩrĩ tondũ niĩ ndĩ ta mwendia wa thoko rĩ nyendagia indo cia retail rĩu tuge customer rĩ mokaga kũgũra wholesale angĩkorwo ũrendia kĩndũ gĩthaka rĩ na akũgũrĩre ndagũkinya kũrĩa kwa wholesale rĩu wholesale mangĩthi kĩanda rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũtambika tondũ rĩ customer ciothe rĩ cirĩthiaga kũrĩa kwa wholesale tondũ nĩ marendia kĩndũ na bei ya thĩ. We nĩ wĩharĩrĩirie gũthama kuma thoko-inĩ ĩno gũthiĩ thoko ĩrĩa thirikari ĩigithĩtie mamirioni ma mbeca? Marĩtwa njĩtagwo Wambui kana Mama Africa na hakwa niĩ ndirĩ tayari kuma thoko-inĩ tondũ ndeta mũtumia ciana nyingĩ nĩ cirĩagĩra haha. Thoko ĩyo ĩthondeketwo kũu ndĩngĩtũigana ithuothe. Hakwa nyendagĩria haha na nĩ bindaga ciana nyingĩ cia mita. Ndigwĩciria ndathi kũrĩa na njage bathi kana tũthi tũhinyĩrĩrio nĩ ngũhota gũfeed ciana iria cimta-inĩ. No ĩndĩ nĩ ndeto ĩrĩa tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo no kũringana na minista wa wonjoria thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru nĩwe Stephen Kuria wa Mũirũrĩ arauga thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na endia thĩinĩ wa rũhonge rwa Jua Kali arĩa megũgĩkorwo makĩoya bathi ĩyo gũtigĩrĩra mwaka ũcio wa thoko ĩyo ndũnakorwo ũkĩũrĩra. No macio ndĩrĩ na mũkuma gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru ngũhũrĩra mwaro mwena wa studio rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Robert wa Maina mwakĩona Robert araruta wĩra akĩhiũhagĩria na karigũ ũcio nĩ mũndũ mũgĩ ndangĩthiĩ thoko aume mũhũtu. Ta twĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Maina nĩguo hena ũgwati mũnene mũno ndaigua thĩinĩ wa thoko ĩyo ya marigiti mũnene mũno. Onjoria kũu nĩ 10,000 na ndũtarĩte andũ arĩa marauma mĩciĩ magoka thoko-inĩ ĩyo. Twatara arĩa maikaraga kũu. Twatara arĩa maikaraga kũu. No water point nĩ ĩmwe. Water point nĩ ĩmwe. Mũndũ wothe wĩna bata wa gũthambia irigũ kana nyanya kana karati akarie othe mathiaga mũberethi-inĩ ũcio ũmwe. Othe thĩinĩ wa thoko ya marigiti. Ũgwati wa mĩrimũ. No njugire ĩyo tũnyitagĩrĩrwo nĩ Ngai. Tondũ thoko ĩrĩa ĩ congested tondũ ona okorwo nĩ water point nĩ ĩmwe. Na last year December ntwarĩtie na MCA na agĩtũ promise tũkuongerera water point ĩyo na rĩngĩ gĩkinya 8 ũndũ ũrĩa ũtarĩ wagĩkĩka nginya ũmũthĩ ũyũ. Okorwo nĩ challenge ndakũra ya takataka ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩtũgia. Ũkĩarwo nĩ ngari itarĩ maguta mara ũkĩarwo nĩ kũrĩa dumping site kwĩna thĩna. Na niĩ nĩwona niĩ kĩrĩa njĩkaga ndĩ mwaria wa andũ arĩa ndũheagwo resources tondũ nĩ wanduĩka chairman. Atĩ ũkĩarwo nyita ici ũbange thoko. Niĩ kĩrĩa heagwo nĩ hinya wa kwaria kwa niaba ya andũ acio ndũgamĩrĩire. Rĩu koguo nĩ wĩkĩre thimũ yaku credit
umenye director wa environment no umuhurire umuhe mathina maku witume othima wa bici mau ukiheana mathina maria me thoko koguo no tuge ni makoragwo matuguithitie uhoro wa kurogota giko hedi gukinya one ni waheo ngari thaa 2 cia rucini o hedi atimia acio marikia kwara na ni mariaga ceci to karogota gutene kau gatiri itheru igoti riumaga tene o hedi marikia kuria one rori cia takataka na itinga ciumanite thutha cioka gukua takataka wauga ndukuoya rori icio mathaa mau waheo wiragwo waga gucio thaa no wage guciona ringi na ihenya tondu kuraina ati thina wa contractor akuya takataka koguo ni natu challenge muno no rocio konta wa mai na thitima ni ciuraga na thiko igire na ciurite uko wi mutino munene muno tondu tuhinguraga thoko thaa 10:30 riu atimia acio akora kuru ni mathinga gukia meri na ngiri tondu yora umu ni akumenya riu kuria ni keruha riu ndari menya mbeca iria ni irwatio no turakena tondu turageria tondu okohe kindu kingiguteithia wana twika mutongoria ni kindu gitagwo teamwork na no ndihoya tongoria andu hothe mundu ari arutanithie wira na aria meho tondu marketing charge ya twina ke thoko ni mutimia nena tha ani mwege tuga afadhali mama to igethi gwaka wabici tukoretwo tukiaria maundu maingi kageria kundeithia ta thitima turekirite broko A na B kugutirari thitima mwaka wa ni kamwe tu broko ngima tugeretie gwikira thitima ni tugeretie ko ni giko kiu kujadiliana nake kuma gathina kau gathira uria kirikuagwo no ko ni ngari 3 o muthenya no tungiaga mundu ura wina umundu andu athoko mena thina muingi muno to mena thina wa space no igwa ginya mai ne water point imwe ni gwa water point imwe ri facility ya cioro mwena cigana cioro tukoragwo na igire andu 10,000 iko cioro igire kimwe githoko thiini na kimwe kinja riu icio ingi ni private ciukite irio tondu andu ni marakiona handu hangi kimathika kindu twina thina wa space gwisi andu aingi makihetoka au matimenyaga space ino wona marori mwena wa rugongo ni ya andu kiumbe ikoragwo i private nayo cokete igatuika kironda kingi kiritu muno hari ithuĩ kuingiria rori hau urihaga 2,000 o muthenya icio marihaga ku park hau niguo wenderie hau 2,000 na andu hau ile rori na tugeretie gukoo tugikirira either tugicokio kwa reri twutagira ku kwa reri no thirikari ile ya kiriho ne yake ingatiria andu na uruari muingi na indo cio igicinwo riu ni kwagwa guthina ni ukire na macungwa rori ngari icio turihaga 2,000 o muthenya ungiako nina murigo waku eka ithoko maruta maingi atia riu icio ni cia mundu kiumbe mbeca ici ciothe utanyitwo wendie thaa cigana nigetha ihinge uyu mundu kiumbe agikinya thaa 4 ri ni akoragwo agirite ngiri ciake 2 tondu ni wendeirie gwake na mugundo wake wa KPCU no ndo ngwituika andu aria ni maricire ri twageria gukinya twanakinyira ndanathikinya kwa regional commissioner hindi ona ndiari muthure ta chairman no ndakire opinion leader he mwecimu uria wakire kuwa starehe ari munata wakwa muno twanageria kandeithia ngathikinya kwa regional commissioner gukinyira kiharo kiu ya mwicoki kihotwo ngirwo andu acio mena lease andu acio maturihagia 2,000 kuingiria rori hau kurutira wira na handu hau haingiraga rori rafurita cigana ena rori nyingi wedo ni kamugunda kanene ti kamugunda kanini ni almost eka 4 koguo ugakora twina mathina tondu andu acio maingira hau ndakora agiingira hau endie thikũ 4 icio ni 8,000 namba kuhe mundu ugicoka urihe igoti riri wa guthwo ri tono nginya ukirihe igoti ona wiko wale haici igire no uricoka urihe ceci kuria kire kwa mundu kiumbe na kanju ndikio uguo kanju no nginya unengere kaisari kiria gigiake ndeto ici ciaku ni ndito muno mundu gwitwo Maina ndeto maruta maku ni maingiha muno ungigura melon yoko ni ta kuria Mpeketoni kana Tana County heses turiha ya ngiri cigana iyo ni yakuma na murigo kuu nitukinyite handu o county kathi katari kakuni gathondeketwo o county ugiuka he makwira matiwe sesi yo marenda yakwa koguo ngari no uthake ukorwo irihite sesi ya makiri ya ngiri 3 cia bara tu na he county na gugu kwa Maina gwitwo Kajiado na Naroko acio matirahe kohoro uigua sesi kiria gwitia na ni kuhetwo kora ndukira ku ndo no auta murigo ku iyo ni ukuriha woka thoko ndukauga ni ndarihite sesi bara ni ukuriha ya Nairobi na no igwa igira kuria private ni ukuriha koguo mama boga haria riri
igoti rä raruta nä rä ingä rä u tiga harä a må gä kåugaga nä kå geria tå rageria rä u nä ho tå rä kä uma rä må gä kona gwä kwega guaga nä kå geria thaici andå akwa marigithi nä kå geria marageria maigä rä re må gate metha-inä maå ndå memega augaga no kå geria mani no rä u ithuä ti kå geria mani rä u nä guo tå rä ä tonaigua maå ndå marä a å ragä kora rä u ithuä ti kå geria mani rä u nä guo kå rä kwa nä guo kå rä nä rä u andå mena gå kå igå rå nä rå gano maheagwo reke nyambe ngå renge oro hanini tå tikahå rwo nä macä twambe tå ikä rie oro hanini nä getha ona twambe tå horererwo nä ndeto icio ciothe twaheo nä Maina cia mathabu nä tå gå cokereria. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaigira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusote. Angĩkorwo ũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩ hafĩa yaku na njĩra ya digital. Warĩ hafĩa, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo ũhoro makĩria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inooro mĩaraho. Ũkui gũtharara kĩrogo ya kũrũmĩrĩra ndũgamano gatagatĩ ka ngari mũthemba wa Sienta na matatũ. Nĩarakunĩkĩtwo na makuo mararĩ na thakame, maiyũrĩte thakame kũu thĩinĩ, kũu ngamu ciothe, nguo ciothe, kũu kũrarĩ tarĩ gĩthĩnjĩro, kũrarĩ na mathano, kũrarĩ na banga. Mũthuri wakwa nĩ gũkua kuire. Aikari a matũra Kinangobu gũkinyĩra kĩhoto kĩa mwana ũrĩa kwĩrĩkanĩte aroragirwo nĩ mũndũrũme ũmwe. Na famĩlĩ ĩmwe magumuga tondũ ya rũgongo kũrika kĩgirĩko-inĩ gĩa kũnyamario nĩ ndutu. Tondu ni mwarikia kumenya ithe wa mwana ucio no na mutiraria eterera nie ne nguga eterera wauga maundu maingi na ni twaigua na ithuĩ gũkira ti kuga tũtingĩaria no tuge maingi Rita ndarĩ na bata
kumenya kana ni mekwenda kuhikania kana ca. Prita arauga Rajat ni ekete mahitia manene. Uyo na ngigeka uhiki ringi uhiki ucio no akaurugamia uramuigira ngina maundu ataramenya. Murimi wa mbembe wigwatire magetha maingi ukihuthira Emaron. Emaron yuragaga ngũnga na ihenya na kaimana na ironeka thiini wa Agrovet we gukuhiriirie. Uhoro makiria twaririe kugerera namba ici. Emaron dawa namba ĩmwe ya kuhurana na kigunyo kia ngũnga nikio Fall Armyworm mbembe-ini kuma Kenagro Suppliers Limited. Orege nĩ twacokereria ino nĩ tabarĩra ya uge waku na ndereti umuthi ihiuhire kuhiuha mundu gwitwa Maina ndaika nyinyi ni ugutuhete uhoro wa thina wa giko kana takataka na mathaa maitu nderwo ni mathiu muno koguo uhoro wa naihenya muheani wa mwerekera wakwa gwitwa Mase hena mbica mundu gwitwa Maina egutuhete cia takataka mwena wa Marigiti. Mbica icio ikorwo igithakwo nigetha ututaririe uhoro wa takataka yo na kana ni mwateithikire. Iyo nĩ thoko-inĩ itu ya Marigiti wiki ĩmwe na kĩndũ thiru. Takataka ĩrarĩ kĩrĩma kĩnene ngwĩciria nĩrona kũrĩa andũ marĩ na andũ arĩa mekũrĩa igũrũ tigĩko maroya maharaga maratathi na makũnia makageria kuonjorithĩria kũu tondũ nginya space nĩ nini. Takataka ĩyo nĩ ĩrarehete thĩna mũingĩ mũno kũndũ niĩ nginya mbica icio gavana we mwene nacio to inyuĩ gavana ndamũtũmĩire mbica icio na ndamũtũmĩra ciarehe thĩna mũno nĩrĩo ndaheirwo ngari ngĩrara ngĩoithia gĩko kĩu ũtukũ mũgima. Rĩu no njuge nĩ gĩthirĩte no changamoto ya gĩko gĩkĩ nĩyo ĩkoretwo ĩ thĩna. Abotige atumia arĩa nĩ kwendia marendia acio nĩ kwendia ongerera angĩ mena thoni angĩ maikara kũu mathandũragĩra minji kũu marenderia takataka igũrũ agũtakĩre nginya ha kũrũgama magwĩka atĩa na nĩ gĩkĩingĩhire gĩakinya nginya harĩa maikaraga. Ndũĩ nĩ gũthonga gĩũkaga gĩthongete ndona gĩthiĩte gĩgathi mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kĩnene. Rĩu hau nĩ harĩa mbica ĩnyitĩte. Rĩu nĩ mathĩna tũkoretwo namo thĩinĩ wa thoko. Mathĩna maya tũngiuga gĩko kĩagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoerwo daily basis na ceci yanyu nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio. Gũkũruta tondũ nĩ nyingĩ igoti rĩa Marigiti rĩ nĩ rĩega nĩ nene no rĩu mbeca ngũcia cingĩra mĩhuko ya andũ tondũ rĩrĩa twarehire thĩna na twaugire no tũgomire nĩrĩo gĩko kĩu gĩokire kuoywo na tuoire ũtukũ mũgima nginya gũgĩkĩa wĩtĩkie kĩarĩ kĩingĩ. Ũtukũ mũgima tuoire tani 368 magĩko nĩ wĩra twautire ũtukũ mũgima ũkĩũragwo nĩ heho no tũtiarĩ na alternative no nginya tũũrute. No rĩu gĩkeno gĩa twĩ nakĩo tondũ ndĩngũkwĩrĩte andũ ngwĩrire on Monday I personally ndahotire gũikara thĩ na gavana na tũkĩaranĩria na agĩkĩgoya ũrekeri mũno no atĩ maũndũ manini mahĩtanĩte akiuga gĩtigũkinya hau no twĩhoe gĩkuagwo rĩrĩa agĩrĩire tondũ nĩ gĩkinyaga andũ makanegena na mũno thĩinĩ wa thoko tondũ tũhingaga thaa 8 no twĩhoe matua gũkua magagĩkua kuma thaa 9 ĩkwambata tondũ rĩu magĩũka thaa 3 thaa 4 rĩu nĩho kuga rĩu gũtigĩikarĩka tondũ kĩanjia kwambũrania ũguo ũmenya no nginya gĩkona mũrungo no mangĩoya thaa 10 nĩwona gũtirĩ andũ tondũ ndio twahotire kuoya na ihenya no tuoyaga ũtukũ no tiga gũthaka twanjirie thaa 11 tukirikia thinacara cia rucini muthenya uyu ungi. Haya ndenda urore kamera yaku waranirie na muonjoria wi Marigiti muonjoria wi thoko-ini umuhe ciugo ciaku cia mwisho na nitugukena nigetha tuikirie mwaro mundu gwitwo Harun Njoroge wa Maina. Ni no njarĩithie onjoria othe akwa Marigiti ndimere nio itonga ciakwa nio my boss tondu haha nginyite ni undu wao na ndimere magia na mwihoko na mahoere thirikari ino yao marathurire juzi itongoretio ni Maina Wanyaga aka Tony ndina manengo marutira wira nigutetera ihoto ciao tondu nikio ndakioire wira ucio ngoro ndi muteteri wa ihoto ciao kou marahinyiriria kona ingi ao ni moe ni ngeretie guteta na nitugeretie gucenjia thoko tondu maundu maingi marekagwo hau kabere ni mathirite tukagia na mwiciririe mwega na mubango mwega na wira undu ungirutika ni mundu kiumbe wiki no nginya kugia na unyitaniri koguo ngamehoya tunyitanire na afisa aria tuhetwo kuu akanjo tunyitanire na atongoria kana MP kana MCA kana governor tono mangituteithia na no njokerie mheshimiwa wakwa Amos Mwago ngatho to thiini wa thoko kuma ya mbiri tutitwo na basari ni ndiramugiite muno na basari ciake ni atuheire basari 400
koguo tukona hari undu tureka tondu itiri cia giuka marigiti ringi na rĩu twaiguanire ikaheanagirwo marigiti koguo no tuyurio na cio ngikuma gavana kaundu karia gothe areka reke tuone kindu he kindu twitaga back to community ria gavana ona arandika anake tondu anake aingi muno makauragwo makihata kuria biri kwirutira anake acio tukona nio maheo wira giko kiura ona gicokaniririo nio macokanagiriria andu moka maita hau anake moka magacokaniriria no ndihoe mundu ungithikiriria ungihota gukinyia mateta mau okone anake acio tukaigua nio marona wira riria kurandikanwo tutige kureherwo andu kuma na kuu na twina anake itwa matura matheragia thoko iyo tondigane anake acio ta ugu kuraura ndiraingirikaga no riu ungithi kuma kwa waru gwa gitunguru o handu hari anake aho makoragwo magiteithia kuhata nio mahata matwara giko hau mborera-ini tungikoo twihokaga kanju ndingiikarikaga riu twagire na mubango wa kugia na volunteer no ho thirikari iteithia anake acio mone wira na kana giko magakioya riria kwagiriire na thoko itu security tutigua ne njuru muno twina OCS mwega muno uri urokire uka mukunji ni akoretwo agiteithia muno na mwena wa security na ni wega kuhe mundu ihua ria kiririe ho yes tondu muthuri ucio OCS Mr Mugo ni akoretwo agitutira wira mwega na ona former MP uria wari ho no atuteithagia nginya umuthi tugigia na challenge no ria wikuo gacokeria ngai gatho ni kuheona kwendeka kuu tindahota kwaria na former MP ndaria no ria wini kuo chona gavana ndahota kumukinyira ndimere ngai wa muwa marathime matunyitire na mahoya maingi amwicho ni nyonire mami ajira ni aranjindorera mugeithie ari okuria ndaragwa kanyagia tondu ucio niwe mwene kimwana giki thengie muno ni ukuhurwo ni Masiri officially Masiri gukuhura ni ahuranaga ni ndarikia na ndajogia ngatho Masiri ahuranaga manyitana na karanja mekiri neguka guku na iboko ni undu wa matha thengie muno jikie mwaro kwe mwena urio ngi wa studio kwe Harun Njoroge wa Maina nake ahote gutiriha na mugeni wake. Thank you Jabi bere ya tobete kwaraniria na Maina Muya tobe tuhiuke kuria thika kuria gukoretwo gugitumiro kia ngucanio cia thoko twaranirie na Moses Ngigi atwire kuhana atia kwa ihinda riri Ngigi angikorwo ni uranyamukira mwaro no wako Nĩ ngatho Harun muri na Jabi nie ndi tauni-ini ya Muguga wa Gatuanyaga Thika kaunti-ini ya Kiambu na ni barabara-ini nene ya Garissa Road kana kuma Thika guthie Garissa na thoko-ini no ndina ahuri a biacara onjoria na no nyende twaranirie nao iguru wigie thoko eno yao na ni mukoretwo mukigwa kundu kungi thoko na irakwa kungiona mukaigwa ni marahuranira no gwaka thoko guku mukoretwo muhana ta ndona murenderia thi ambiriria na ritwa ria kuma na munjire riera ria kwenderia guku rikoto ri hana thi amaritwa makwa ni Joyce Wambui na ndumikari wa uko Gatuanyaga nitukoretwo twina mathina maingi uko Gatuanyaga tondu nginya ha kwenderia tutiri na no twende muno uthondekerwo thoko nimwe ni twiragirwo ni tuguthondekerwo tugakora tutirathondekerwo ni tukona mathina maingi tondu na kuria kwaira mbura tutionaga hako tukona mathina maingi tutiona ha kwara tondu ona gutikie ni andoro yo ringi customer enda kwenderio ndoi na maburi ndoi na tari ya kuhumbira ni tuthinikaga muno no tutiko no hoti no twenda gwakirwo thoko o tare kundu kugitoigwa ni marakirwo thoko tutonyana ku thiini tutige gukugianaga na ha barabara tondu a barabara ha ni matuikataga na tugakorwo o tukiumeria tu tondu tuti no ndungi rike tugoka tukayo tutikuhingura na tugakorwo na mathina maingi tukang'ang'ana tugeterera nginya mathie tukahingura ringi hwaini na ni twere twekirwo thoko na ithue tuikarage ta andu aria angi mam henderia muraigwa kundu kungi ati ona ni kurwa mararwa uyu akienda gwaka u ni arenda gwaka no mende ona mume na ku magiuke na guku no twende nginya ari sing'ang'a oke jaki mwesimu witu oke tondu ni mokite hindi ngina magitwira ni megwaka thoko eno na tutire ikinya ria tonire magikinyukia tondu mukana gutwirira matiacokire gucoka na guku ringi no twende moke matwakire thoko na ithu tukorwo tuhana ta andu acio nĩ aikari a Muguga Gatuanyaga makiuga handu ha mbara iria ciho gatagati ka gavana wa Kiambu na mũmbunge wa Thika umwe wao ake imwe na uria ungi ake iria ingi nigetha onjoria othe Kiambu makorwo magiteithika na nuona kuria bwana Maina nuona kuria andu acio marenderia ni mikira-ini ya barabara indo ciao marite thi kuria Naikuru thoko-ini ya wakulima ni tuiguire gwi thoko ingi iretwo Ziwani irekitie gwakwo na ciringi milioni 600 no onjoria makaga guthamira kuu hihi na njira nguhi ni undu wa mathaa uria matuhanyukitie
ni thoko igia ko tubatie gukorwo tugika atia nigetha tutigane na ngucanio ici ciekuo tutige kwananga mbeca cia muingi kuria Nyandarua ni kuri thoko itagwo Ruriondo thoko yo yakirwo handu nginya hatari gathoko ona hatire itura ni migunda-ini riu ni atia gubatie gwikwo ta kwanyu kuria Kajiado mwekire atia kuria Ngomu tuga waki wa thoko igia kore ni wega ko involve traders tondu onio stakeholders meko na ni orakira ni wega ko involve ta riu gwitu ri tondu tukiambira ni ndugire yakirwo na World Bank riu mokire tukigea na micamaria nao micamanio igana ona tugika census tukiguana gwika census ni kuga onjoria mayo namba ni ndi maina ni namba imwe haro namba igiri uguo moya census iyo ri magi compile data iyo yekirwo hamwe ri ikona World Bank yakeri ya na Ministry of Urban Development na data of the same data ikinekero county uguo guthikie korirwo na maina ithatu ati maina imwe yoneke kwa World Bank na ĩngĩ yoneke maybe kwa county uguo ni wega unyitanĩri wa onjoria na county na tuge stakeholders yothe ona muingi wa itura riu nigetha umenye ni kiria kirakwo ni ki totaro gwitu ni twa involve na atongoria othe nginya ikaria kuu makimenya ni thoko iraku yes Bwana Maina ndirero ndikoria kiuria kingi no ni njui hena kaundu karatanga ahuria biashara thirikari ni gathikite igoti kuri ngari ciothe igoti ria gicunje kia 2.5 hari igana kia ngari kia value ya ngari na niriendekithia rikiriho na ni njui ona haha no twike public participation turania atiriri igoti riri rirendekithio no watho wa kigina wa mwaka uyu thirikari ni ya kibururi ri rikuhutia ngari iria imukuagira mirigo na njira hana atia ikuhutia na njira nene muno ona ririendekithia tondu riu gakari kara ndina kuri ni ga pro box value ya ga pro box kaure ikirwo hare marauga ikirwo insurance ini na ndarumirira muno ndirona marauga ngari ino ngari ici nene ri kana cia tongoria ici cia value ya iguru uratuika nyamu yo ndigakirie ki ngirigana rimwe uguo igoti riu riithu rikuhura muno na ngirikia ndikujetikiria Bwana Haron please ngeithanie mucii uria nyumire ndigakore mbara mutumia yakwa etagwo Purity Wambui mwendete muno na twana twakwa no njoria othe ria monjoragiria thoko ya Ngomu na ndacokia ngatho no ndu wa gikoro giki asante sana. Thank you muno Bwana Maina ucio ni Simon Maina Moya uria ni kana niwe muikariri giti wa sako ya onjoria kuria thoko-ini ya Ngomu county-ini ya Kajiado na nitwacokia ngatho muno Bwana Maina ni kunyitanira na ithwe na tukwendithirie miaraho miega ni nginya tucirage tugaikaraga thi tugacira maundu maria marakuhutia we na tugaguthikiriria na tugathikiriria atongoria ku kuma matura-ini na tugakurehera atongoria a thirikari atongoria honge itiganite nigetha magakuhe kihonia kia maundu maria marakugumira we nigetha maundu maku magire maundu maku magira maundu ma county magire o hamwe na maundu ma bururi makorwo makiagira ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya mathaa meri ya uge waku tukimurika ngucanio iria ikoretwo kuo thoko-ini itiganite guku bururi-ini no tuguthie na mbere na ndereti ici iria irakuhutia we tukwendithirie muthenya mwega na miaraho miega ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Ngatho cia mwanya ni gwitikira Inoro TV igatuika murata waku wa hakuhi ugatuhe mateta maku na ithu tukamaririria ceceni ya uge waku itigagirira ati maundu mothe maria magukuhiriirie we ni mariririo na njira ndaya tugatiga ati gutire kaundu tutanahutia kagucokeria ngatho ni undu wa gwitikira gutihokera mathaa maku nigetha tutirithanie nawe mathaa-ini meri matabarira ya uge waku atikiri undu ungi gwiraga hindi ciothe ati we mundu wa bata nie titagwo Jambi Wanja ugia na muthenya mwega.